Hi everyone, karibuni sana. Ngwihoka mwi sawa. Ori twatigana riu ringi twi haha. Nigetha tucirange maundu maiganona. So karibu sana. Aria hothe uri thiini wa bururi witu wa Kenya ndumwe na diaspora. Na twi haha na uhoro mwega. Valentine kinyire, Mr. Maina. Karibu sana. Thank you. Valentine kinyire. Valentine kinyire. Nä thigåkå nä kinyire mundu ranjira ati kuria Malindi ati tumahe ati tuhe andu aria othe single tuburoti tu na by the way tå rä thondeka project ya singles. Yeah, sure. Singles no å re å riganie na å yå må iguithanie må nyitanie na må thondeke må ciä ndina group ya singles uguo no kumera ngamera. Fact ni ndabanga seminar na nä å gå batara wethe na ihenya tu ndabanga seminar na ihenya andu aria single. Ai tukiri na group ya singles ino haha tu atia ready to mingle singles nä å njikä tie ho utakire single. So no kore atä rä rä by the no promote na njä ra ta ä yo no kore atä singles marigania 50 ya tu ku. That is it. Gå kä merä ro haha na ĩgatuĩka kuota by the way haiya na no gä thiå nä Fresh Hutchinson. nä må gä kå å cio nä må gä Hutchinson. Yes, Hutchinson. Ndio akiri kule bongo ile. Hutchinson nä må thå ngå. Hodi karibu sana. Yes. Mimi wandelie Harvest. Gwenda nginya andu Kenya. Wakenya wapo. Okay. Mko sawa watu wa Farodhi. Karibuni sana. Penina aya ni warata no reke ngui no Fresh Hutchinson na Penina Benjamin. Ndukamaga handudi. Ndirakĩona mena nginya ngerenwa haha. Rĩgĩthĩ ruona? Ndona mena nginya ngerenwa. Nginya mena ngerenwa? Aya tumanaga nao thutha. Haya hothe data tumana kwa Pastor Garuia. Hata hapa wako. Anga tũrĩ mahe mũgũnda. Mũkuona atĩ inyuĩ? Ndwari ta mũkuona atĩ tũrĩ mũhe kĩ rĩu? Tiga nĩ hanini. Tũtarebangĩte Valentine ĩno wega. Tiga nĩ hanini. Mũgũnda. Otherwise kwaje? Mimi niko salama. Nĩ ngũmũrũmagĩrĩra mwena Bishop Garuia. Yes. Tondũ nyumo kũruta kawĩra kangĩ. Nĩguo. Na nĩ kawĩra tũruta na karĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. That's good. Na ngwĩciria Ngai no mwega nĩ mwĩhokeku. Tũnyitanagĩra wĩnju mũkatĩra mwena ũyũ tũgatĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Yes. No ndirĩ na ũru. Kuma rĩrĩgana tũrĩganĩte kũrĩa tũrĩganĩte o haha. Na nĩ manane. Good. Thank you muno makiria Blessed Dem ni ndakuona guku kuria Florida. State hiyo tũgĩetherera haha. Florida logs. Niko off leo. New from Las Vegas. Na nĩ mendete kĩheo. Ona mona Valentine gift. Ume haha nginya Penina Benjamin. No card surprise. This Valentine. No card surprise. We have a surprise by the way. Yes. Na Fresh Hutchinson. Penina. Wait and see. No kwenda demo surprise. Ndio surprise yako ndio kae nini? Ndakwira. Yoga editu. So no urenda surprise. No turehere mundu ndege kuma kuri ari tumwire oke a celebrate acoke. Aya. Nduri muhuthu. Nduri uka o celebrate guku ucoke. Nduri muhuthu we no urihe. No turehe. Rose Muthoni no urihe ndaga wi hari uke. Ati surprise me. Tambe tu na kuri ori wa Rose Muthoni weko. Ala fresh rega. Tell me Mr. to surprise me. No kinya muiguithanie no surprise to mwa kinya no surprise wo. Natokana mundu munage surprise. Muiguithanirie mundu umwe surprise wo. Fresh ndukirekere President Dem. Muiguithanirie mundu umwe surprise wo. Rose Muthoni ari kuri UK. Yes. Tenie nĩ ngwenda surprise Blessed Dem. Yes. Surprise nĩ roga tukumenya nĩ roga haha ona yo uguo. Kuna surprise leo. Surprise iko leo. Surprise iko. Penina. Mimi. Ndio kuiga kanitha. Urwashira kuiga kanitha. Ndio ndashire kuiga kanitha. No nĩ nyendete go support kanitha. Urwashira kuigira kwaya. Hawi. Uhiki wĩciria gũgeka rĩ? Uhiki rĩ? Uhiki wa kanitha? Ĩni? Twa mabebe-inĩ wanyamwĩra kĩro mabebe-inĩ wa kanitha. Nona ta itũra uga kumana kũrĩa ũguo. Rĩu moke Kenya gũ celebrate uhiki wa Farothi rĩu ageka uhiki rĩu. Wĩciria gũgeka rĩ?
Ngwiciria riri kiuria kiu no njokia ngirikia. Ujokia ngirikia? Okay. Kiuria njokia ngirikia. Logs, mimi nataka kuja Mei. Shule zikifungwa huku summer time. Okay, ni mabia kwivanga ule Mei karibu huko. Riso wa Jose aletia namba yako. Ningekuwa namba yako Riso wa Jose. Mwe namba. Ndio hiyo nimekuwekea hapo. Yes, iko hapo. Horo wa kiuria kiu ri nigucokia tukirikia. Kĩgiĩ ũhoro wa ũhiki tondũ nĩ njũĩ bloggers no matihũmũkagia rĩu nĩ metereire mũno nĩgũcokia tũkĩrĩkia karo hau mĩtambo-inĩ ũthikĩrĩrie wega. Good. Fraser tiga gũtheka tiga gũtheka hakinya nĩ hau maũndũ macio nĩ mamwe nginya ũcokia kĩũria kĩu wega tondũ president mwaroria haiya ndarĩ mũndũ asking for my sister. Obadia roria ati mimi nataka plot hapo ni pesa ngapi? Obadia Waweru ngojea tulia tuthi turakinya kuu. Yes, na Obadia no mieku Obadia ari kule mwana Malindi. Obadia ari kule Malindi. Malindi tunakuja huko. Hiyo wedding ya Farodhi ni lazima nitakamu. Wewe nimwambia kuivanga sasa tena na no kone kuhingirwo mwahingirwo na uhiki wa Farodhi ri wona wekwo ri iheo ri wona iheo rĩu taruga kĩa nguĩ taru rĩ wĩna mũtumia nyũmba imagine wĩkĩte ũhiki mũndũ akũreha gĩtanda kĩngĩ ũngĩkĩiga kũ? He ũhiki wahete ũhoro waguo warehagwo kĩrĩa mwene aroiga thikĩrĩria haya already rĩ rĩu tiĩ nĩ ndwakĩhikania rĩu nĩ wareherwo TV ĩngĩ ũgũtwara kũ? Wacoka wareherwo thaburia cia mũhĩrĩga iria irugagĩra andũ magana matatũ ũgũtwara kũ? Ona fridge ndĩngĩgũteithia. Nĩngakuonia ũhiki kĩrĩa tũgeka rĩ tũkandĩka iheo iria ciothe ũrabatara mũndũ aneo kanyamũ kau acagũre kĩrĩa kũruta. Tarĩu haha tũrenda rĩrĩ tũrenda gũcenjia ngari rĩu ũgĩthiĩ ricini wakora atĩrĩrĩ kũgũrũ kũmwe kwa gwiki nĩ kĩheo. Ĩni rĩu atĩrĩrĩ ngari nĩ thiru magũrũ we ũcagũre kana nĩ ũkũgũra magũrũ ũcagũre kĩheo kĩrĩa ũngĩenda kũrehera Farodhi hĩndĩ ya ũhiki. Hau nĩho tũkinyĩte tondũ rĩu ũngĩkĩra sofa set inya rĩ ũgũciga kũrĩ ũguo ndũrabatara atĩ andũ mathiĩ magũ surprise atĩ na kanyũngũ. Aca nona meteire mũno maigua rĩrĩ ũhiki waku nĩ warĩ nĩ kwerũhia by the way nĩ kwerũhia meteire mũno maigua ũhiki nĩ warĩ na mũngĩnjikara wega nĩ he gathiri ingĩmũhe he kaũndũ ingĩmwĩra mũtoĩ rĩu ĩyo nĩyo surprise. He maũndũ mega mevere mũtarĩ mũramenya we kwagĩrĩte ndĩrona tũkĩrĩa njũgũ mwaka ũyũ ithiĩte wega mũno. Guy and Muturi watching from Hallelujah Bookshop Murang'a. Yes, Hallelujah Bookshop Murang'a. Ndamenya bookshop ya harĩrĩ nĩguo nginya Penny Benjamin nĩoiga hata birthday yangu mimi nitachagua presents. Hau nĩho andũ makinyĩte. By the way reke ngwĩre rĩu ũkaga na kĩndũ ta rĩu rĩ ngũrie ndĩruona nginya kũrĩ andũ mamenyerie gũtwara mboga handũ hothe kabici atĩ banya bura wekuo kana rĩrĩ ngwĩre kana rĩrĩ nĩ tugera season ya mbembe gũtirĩ mũndũ ũtagethete mũndũ oka gũcera na oka na kĩoro kĩa mbembe ndĩrathiĩ mambolezi mathiko wa ithimũ ndũgoka tũkwaũre kabici ikaihũra kũu ũguo no nyona imagine inyuothe mũgethete mbembe mũndũ oka gũcera oka na kĩoro kĩa mbembe na mwĩna ngonia 40 kũrĩa thindi. Guy in UK you do a gift list with the invitation. Yes, invites only. Wow. Invites only. Ati meho nĩ ũramamenya ũkandĩka list ya kĩrĩa ũrenda magatũmĩrwo ti mathiĩ magũranio ũguo maragũra kĩrĩa ũrenda. Nona nginya kũrĩa ũrathiĩ honeymoon nĩ wĩkĩrĩte ũgacagũra atĩrĩ mũndũ ũrenda gũsponsor kũrĩa ũrathiĩ rĩ it's also a gift. It's also a gift ya kũrĩa ũrenda gũthiĩ honeymoon. Ti atĩ watu rĩu kwa ũhiki atĩ o Mombatha thikĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ nginya cousin ya tata kũrĩa cũcũ nyumĩte rĩ atanaika gũkũ kwa guka wanyu rĩ nona mũthuri mũnini ayu anũko mũnini cousin yake rĩ ona Kenya yokire ũhiki wa Farodhi rĩu gwetanwo atĩrĩrĩ cousin cia Farodhi ciumĩre andũ magana mau mangĩrwo metarĩria rĩ ũrĩa atarĩria ũngĩrwo coke ndũgĩtwo naki. Invites only. Ũhiki wa Farodhi. Na mũnjikare hakuhĩ andũ aya ndĩna maũndũ mega me pending. Aca we tiga kũmaya ndĩna maũndũ mega me pending. Andũ a Ngai ũhiki ti mwaka ũyũ tiga ikũhĩngĩcwo nĩ tũkamũtũmĩra mbica. Ona ndiugĩte ndĩ ũhiki niĩ ndamendera maũndũ mega niĩ ati ũhiki ũkĩmahintĩire niĩ ati ũhiki no ndũngĩhota kũma-convince. No ngũria atĩrĩrĩ kaĩ ũhiki ũrĩ mũũru? Ũhiki ti mũũru wĩ no rĩrĩ nĩ ũngĩrũgamia kaĩ wendaga
Ũhiki ũrũgamio. We. Ona nginya wakwa ũhiki ũkĩrũgamagio ni. No ũhiki waku kĩrĩa tũgeka. Tũgetha GSU. Na Drover cikare gate-inĩ. Nĩtũkamera kwĩ mũndũ ũreka ũhiki gũkũ na twenda security. GSU pick-up ĩrũgame handũ harĩkũ? Agatheka mũndũ oimĩra hau mbere ya kũiga. Ndaika ndĩũrũgamia ĩ. Ndirĩ na gĩtũmi kĩiganu no tu nĩũrũgame tu. Aca we ndũthikĩrĩrie. Mathiũka atĩ kwa guoka kuga atĩ ndeci ndĩũrũgamie. Mwĩkanitha mũiguana kũrĩa nja atĩrĩrĩ. Njũraga ndũngĩkwo. Ndokagĩa thayũ. Ũiguaga njumu thĩinĩ. Rĩu mũhunjia rĩ amba akũ-pause. Agathikĩrĩria. Athikĩrĩria ũkona andũ othe mehũgũra maigua rĩrĩ nĩkĩnja kũrathiĩ. Gwĩka ndũngĩkwo. Rĩu hau na hau ambaga kuona rĩrĩ andũ maikarĩte thĩ oro ũguo wonaga athuri tana macomokera mũrango ũrĩa na angĩ mũrango ũyũ ũngĩ. Rĩu raiya tiga gwĩkĩra kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Yeni ũhiki wakwa rĩ arĩa makorwo macerete maikarire thĩ makorwo akuma kwa security group atĩ amatirĩ na uniform mũreci nĩ andũ a kawaida no nĩ security. No nĩ security. Tondũ reke ngwĩre no wĩigue kĩũndũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ ũrugĩire andũ 400. Rĩu ũnyoka thũkia ũhiki. Irio icio gũtwara ũngĩiguithanĩria nake no wathũkia ũhiki ũrĩ hathara. Ndangĩrĩha. Nĩ watho. Tiga ũguo. Oya nguo na igũrũ waka. Akauga mũthuri ũyũ nĩ wakwa. Na nĩ andũ marora makuga atĩrĩrĩ. Nĩ marĩ mũtumia kana nginya agoka na kana gakuhana. Rĩu reke ngwĩre Jesse. Rĩu reke ngwĩre Jesse kĩrĩa ĩkaga. Jesse ĩngĩona ũhiki nĩwaharaga rĩ ambaga kũgwa riko. Arabera igũrũ. Ĩkambega citamũra no gũtuĩkaga ũhiki ũngĩrũgamio rĩ we mũhunjia ndũgwo nĩ gũ-panic. Waguo nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka. No rĩu rĩ kĩwatho rĩ nĩkwanĩirwo thikũ 21. Araiguire ira. Metuaga araiguire ira. Nĩ thĩna wake. Araiguire ira we. Aga kũigua rĩ. Nĩ mwoneire kanitha-inĩ. No we kũrĩa arakoragwo rĩ. Rĩu tuwe kĩmero tũthiĩ thimũ yake nĩ ĩrathũkĩte higa koguo ararirwo ira nĩ cousin yake. Rĩu akambia rĩu nĩ mũthenya wa ũhiki. Kama komerĩtwo ira. Rĩu nĩ ndakwa advice kuya atĩ nona hĩndĩ yaku. Waku ndũgathũkio nĩ ngakuonia. GSU pick-up ĩmwe hau. Ĩgaikara hau ũguo na agĩkũra thĩinĩ message ni. Ũcio ndũgathũkio. Ũthiĩ kuga mbuĩ mũgũthe. Ũrĩthiaga kuga ũikate gĩtĩ-inĩ ũgathumbĩrwo ũkaigua kanua kũrĩa thĩinĩ. Nini wewe. Ũkaigua atĩrĩrĩ kwerwo atĩrĩ pole pastor mũndũ ndaiguaga wega. He ndawa atekũnyuĩte. Aigua bali ndawa akaigua atĩrĩrĩ mũthuri wake harehe ndawa icio hĩndĩ nĩ mũrango ũrarutwo atĩ mũthuri wake harehe ndawa icio tanyoke na haja no reke ngwĩre ĩyo ngĩtua uma tũrĩ waikio mbuti ngari ĩgathiĩ ũkaigua ta ĩkĩrĩ nyaga na watoyo harũirwo ona ndũ kũrũgũna nĩ ũthiĩte kana wathiũrũrũkio wahĩngĩcithania wagũithio ũhiki ũkarĩka we maũndũ moragwo nĩ andũ no nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ niĩ wakwa rĩ mona wakwa no njũragia atĩrĩ andũ acio mathiaga kũrũgamia rĩ mũndũ atakĩrĩ o ũcio we tarũ reke ngwĩre tofauti yakwa nawe no na wakuruga tũgetha GSU karori kamwe niĩ wakwa ngeka ũndũ ũtarĩ weko wakwa nganĩra inoro-inĩ andũ othe makorwo me aware kana kameme-inĩ thutha imenyithia cia maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ kĩmenyithia kĩa bata nĩ mũkũmenyithia ũhiki wa ng'ania na ng'ania na angĩkorwo he mũndũ akĩũria rĩ no athiĩ kanitha-inĩ mũna arĩra mũtungatĩri rĩanĩrĩra rĩa gatatũ redio-inĩ na TV-inĩ andũ gwake kũrehe mateta wabici ndũkarehe wĩra-inĩ wĩra-inĩ ũgũthũkia wĩra ũthiĩ na kũu ũguo redio-inĩ nona harĩa muonaga rĩrĩ mohoro marĩka ma thaa ĩmwe ũkona atĩrĩrĩ kĩmenyithia cia maũndũ matiganĩte rĩu ũkona mbica yakwa mũtũĩtwo atĩrĩrĩ kĩmenyithia nĩ mũkũmenyithia ũhiki wa ng'ania ũrĩa ũgakorwo kũndũ kũna mũthenya fulani hangĩkorwo hena mũndũ wĩna ũndũ kana kaũndũ kangĩtũma eyumĩrie mbere ĩgakorwo ĩrĩ history mũndũ wa mbere kwanĩrĩrithio ũhiki thĩinĩ wa mĩtambo ya social media thĩinĩ wa redio na thĩinĩ wa TV na gũkĩaga mũndũ ona ũmwe ũngĩyumĩria ũkora mũndũ nginya amekuja tani wetu tondũ Ngai nĩakũrathimĩte ũkoraga mũndũ nginya ũtoĩ uma kuona ndũmũĩ ona ndũwamũigua oka tu kũrũgamia no ta njĩra tĩrĩ barũthi kwaga mũndũ oro ũmwe ũngĩanĩrĩria tondũ rĩu nona ũhiki marehaga thĩinĩ wa TV wona warĩkia gwĩkwo rĩu marehaga ũhiki ũrĩa wekirwo no gũtirĩ mũndũ ũndirĩ na mũndũ anĩrĩrĩtie ũhiki wake TV-inĩ mbere guoya gũtirĩ mũndũ ũkoe 100% arũme ũrenda kũnja gũtirĩ mũndũ ũmwe ũmenyaga biũ atĩ no awanĩrĩrithie TV-inĩ na nĩkĩo mũini itegũtinda ngĩgweta mũigire atĩ andũ arĩa othe ndanahenia ngamera nĩ ngũmahikia ndahoya mũndekere
Ndio muini ucio. Acha no ndĩraigua ũhiki ũkĩanĩrĩrwo atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ũhiki ũrũgame. No nginya gĩkorwo gĩtũmi genuine. Tondũ ko mwae ndũgũ na mwanake ũcio atanahikania rĩ, kĩu ti gĩtũmi. Inyuĩ mware cuguri cianyu nakũ? Nakũ. No angĩkorwo nĩ thutha wa hĩndĩ ya ũhiki. Ũrũgamia ũhiki ũrĩkũ? Ĩ ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu nĩ ndakũrĩtie. No ndakũrie tũgĩcoka rĩngĩ tũkĩũranwo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo process. Warĩ process-inĩ. Thikĩrĩria, korwo wamenye atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu, no ũngĩkorwo nĩ ndũgũ mwarĩ hĩndĩ ĩyo atahikanĩtie rĩ, kĩu ti gĩtũmi. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ mwanake arĩ o arĩ o macaria-inĩ. Rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ, o hĩndĩ mũikaranĩtie mũtumia waku, rĩu no atuĩka gwĩka ũhiki. No wanĩrĩria kĩmenyithia harĩa TV-inĩ. We wathoka ĩ. Na mũndũ by the way rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ set an example. Ti hahũthũ. Ti hahũthũ. Kwanja nage kwenda news-inĩ, rĩu andũ nĩmeroragĩra news mũno. Na by the way rĩ, nĩngũkuonia. No reke nguonie. Nĩwona TV-inĩ ya Barothi TV? Nĩtũgĩa na program ya rĩrĩ, kĩanĩrĩria kĩa mohiki. Andũ othe mageka mohiki marehe matangatho macio. Marehe matangatho gwa Barothi. Tũmanene kĩng'ang'a-inĩ. Makauma na thutha ũguo. Ũguo. Tũkiuma wa Peter Maina, tũgathiĩ wa John Kamau. Kũrĩa ũgekĩrwo. Tũkauge nginya ũhiki kũrĩa ũgekĩrwo. Mũthenya na nginya nĩ thaa cigana na nĩkũ. Mũndũ wĩna gĩtũmi kĩiganu rĩ, andĩke mĩtambo-inĩ. Na ũmenye Wario nĩ mwanake rĩ, ti kuga atĩ nĩegakũhikia. Kũu nĩ gũkũũria, nĩ ta ũrĩa ũngĩũria nyanya ici iroima atĩa, ũcoke wehere ũthiĩ he iria ingĩ. Rĩu kwanja reke ngwĩre rĩ, ta rĩu reke njũrie mĩtambo-inĩ. Tũngĩanĩrĩria ũmũthĩ ũhiki wa Barothi nĩ wa Saturday rĩ, kwĩ mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa kũrũgamia ũhiki ũcio na njĩra o yothe. No mambia gũka inbox. Ati unafanya wedding? Ona mambĩtie ine, mambia kũdonate mũcere kilo 100 nĩ ciaheanwo. Matamaka wĩ mũhe. Ati mũcere kilo 100 mũcere kilo 100 nĩ waheo. Haiya, rĩu ũgũcoka wĩigua mũndũ ũngĩ nake uga atĩrĩrĩ. Nĩ cikare. Kwenda niĩ. Bathe ũrĩ wakirwo kĩũria atĩrĩrĩ, ũhutani wĩ kohiki rĩ. Ingĩ nĩwona he mũndũ ũngĩrũgamia by the way. Tige kũrũgamia. Andũ aingĩ menderea kohiki. Iria cigĩtũmwo haha. Na nĩ tũtirĩ tũramera. Tũtirĩ tũramera. Tũtirĩ tũramera. Mayarutĩra tũtamera. Na nĩmambirie gũtũma. Tũtirĩ tũramera. Wow. Waje ni gata tũtirĩ tugĩte ithuĩ. Ithuĩ no kwĩrĩ tũraria. Tũgarĩra twĩranie mbica ya ũrĩa ũrahikio. Gĩtangatho kĩu gĩtirabatara mbica ya ũrĩa ũrahikio. Gĩtangatho kĩa mbica rĩ TV-inĩ kĩrehagwo mũthuri peke yake. Gĩtirehagwo mũtumia. Gĩtangatho kĩrũkaga na mbica ya mũtumia ya mũthuri. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũirĩtu peke yake. Ta akorete ũrĩa ũrahikirie ndahana take. Akoria rĩu rĩ. Nĩkĩ aronire? Nĩ ameneire kĩ? We, afu no menya kwĩna wagi wa rũmetha ici. Gũthũkĩte kwagĩte. Arũme Barothi ũgathiĩ ũgĩtĩaga. Thikũ ici rĩ, ũgathiĩ ũgĩtĩaga, ũgakinyangagĩra barabara. Tondũ makwĩna wagi. We, mahanĩte V8. Ũragĩkora mũirĩtu ũramwĩra nĩ ũhikanĩtie agakwĩra najua. But I don't care. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ. Rĩu reke ngwĩre arũme rĩu mahanĩte V8. No rĩu V8 gũtirĩ mũndũ ũtendaga kuoya na V8. By the way. No rĩu rĩ, ndigĩagwo nĩ andũ othe. Wona, rĩu we ũhana V8 ũguo hana. Tondũ no gĩtangatho hao mĩtambo-inĩ ũrĩa atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrenda rĩu no. Nĩngĩra inbox. Rĩu ũngĩmaka. Kai ndaigua Frecia nĩ arutĩra kũgũra thuti. Haiya. No he ũndũ mũngĩrutĩra bindi ndĩwĩke. Rĩu thikĩrĩria, nona rĩu tũthiaga pastor Karuya tũkuga atĩrĩrĩ. Tũrenda tairo. Haya, tũmai tairo. Katho cia mbere igĩrĩ, igatũ 25. Rĩu kaitwo nĩ hiki tondũ wa rĩrĩ. Mũcere kilo ciĩho, thuti nginya thuti ĩrĩ ho. Rĩu ũkũigua mũndũ ũngĩ akiuga kĩratũ. Wona? Rĩu ũgũthiĩ ũguo, ati today watch the man on Inoro called Duarte Kariuki from Murang'a. He talks like director Maina. Una kinyambia kuingira bedroom ya baba. Wewe wapi kuingira bedroom ya baba? Duarte. Aya. Tigana teto icio. Yari to icio. Tũtwarie cia rĩrĩ. Nĩcireria. Ĩgĩtambia kwenda cia maũndũ maya mangĩ. Maũndũ maya mangĩ. Aya. Good. Rĩu Barothi rĩ. Ũkĩana atĩa? Niĩ ndĩ sawa. Haruni Kamau, how about the Maina? This is an interesting discussion. Good to see you. Good day. Rĩu he ũndũ mũngĩrutĩra. Bindi njĩke ũhiki. Tarĩu niĩ rĩ. Ũgũrora hau. No niĩ nyendaga gũtongoria by example. Rĩu ũmenye rĩrĩ, ndũngĩthiĩ kwĩra andũ atĩ gũra itairo ndũragũra tairo. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũhiki waku kĩheo kĩrĩa niĩ ngaheana mũthenya ũcio rĩ, wanyita, niĩ ngakorwo ndĩ ndereba. Atĩ nĩ kwĩhotha, ti kũheana nĩ kwĩhotha.
Niĩ ngakorwo ndĩ ndereba. Tondũ ndigera mũndũ gũkua agũtwarĩra njĩra ĩtagĩrĩire. Niĩ ngakorwo ndĩ ndereba na ngakorwo ndĩ security mwena ũrĩkũ. Anga kana njĩke ũhiki andũ Ngai. Rĩu ũmenye twĩna mũcere kilo igana, twĩna thuti, twĩna ndereba. Haiya. Ngai anga kaba njĩke ũhiki. Na ũhiki ti mũru by the way. Mwana ũngĩka ũhiki. Nĩ atumia reke ngwĩre thiri mũtoi. Atumia aingĩ rĩ arĩa mena athuri ao rĩ makoragwo mahana atĩrĩrĩ makiragia kũrũ kũmwe thĩinĩ na kũmwe gũkorwo kũrĩ nja kwa rĩrĩ in case matikoragwo marĩ cua mũno makahota mahana ta 50-50 ũguo ona na kũu nĩiguaga akĩandĩka next of kin rĩ handũ ha kwandĩka mũthuri nginya andĩkaga mamu wao tondũ makoragwo me 50-50 ũguo rĩu matikoragwo me cua mũno no mũthenya weka ũhiki rĩ nĩ mũhũri ũhũraga mũtumia ũcio nĩamenyaga rĩu nĩ kũgoro kũu kũngĩ nĩ agũcokia thĩinĩ rĩu gũkũ nĩkuo ngenjerwo mbuĩ rĩu gũkũ nĩkuo ngenjerwo mbuĩ no mbere nginya nĩ ahotaga gũkiria atumia arĩa angĩ nĩ mwekirio hiki ni no rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mbere ĩyo nĩakorwo ũngĩmenya atĩa mũthuri waku nĩakwendete rĩu ikaraga ũkĩonaga atĩrĩrĩ gũkũ rĩ andũ meranaga atĩrĩrĩ mũndũ ndaikara na mũndũ mũngĩ nĩkĩo kũigua atĩrĩrĩ nginya nĩarathiĩ na kũu ũguo agekaga investment na mũthuri amenye atĩ in case no mũthuri twake rĩ anenaga kwanza rĩu imagine ũmũ display ta kĩrĩndĩ-inĩ atĩ imagine mani mũthenya ũcio wothe andũ magatire magĩkwĩrora atĩ nĩwe ũguo andũ othe nĩmamenya ũguo atĩrĩrĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nginya gũturithia thũ atĩ andũ rĩu nginya ahiki arĩa maragũticagĩra atĩ nĩwe moigaga atĩ andũ rĩu matũmaga mũtumia ũyũ agĩe na wasiwasi ũmũthĩ ũyũ nĩmekĩrĩrwo mũkonde atĩrĩrĩ nginya ndĩkuo nginya ahiki maikara mũthenya ũcio maboekete manogire we wagũrwo tai aya tai nĩonekana rĩu ĩna nginya tai alusi tunayo hatuna tai nĩoneka rĩu ndigetie kĩratũ no menya mũcere kĩratũ ruti ndĩnayo tai na irio ciĩho ndatigia kĩratũ na nona mũcere ũcio twairwo kilo igana tũtirabatara gĩtoero karenda andũ igana moke tũtirabatara gĩtoero kilo igana rĩ kilo 8 rĩ nĩ mũcere kilo 20 tũgacitua gĩtoero kilo 20 tunacoka mbere gĩtho tuthiĩte wega no tuthiĩte wega yes na Benjamin reka biũ no tũrakuona good rĩu rĩ ũnjĩri wĩna kĩheo gĩa Valentine good na nĩ gĩa iheo nyingĩ by the way nĩ iheo nyingĩ cia Valentine kĩheo kĩa mbere gĩ gũkũ gũkũ tũrĩ twĩ Kisanju good rĩu rĩ karibuni sana tondũ mũthĩ rĩu ningĩ tũraria twĩ haha tũrĩ rĩ tuma kũrĩa kwa barothi kwa Bishop Garuya rĩu ningĩ twĩ gũkũ kwa Barozi Ridge yes Barozi Ridge anaona mũrataguo nĩ ambia kuonĩrĩra gũkũ kĩmenyithia we fresh we ebu kanyagia Hatutaki wengine waradanishe ni nini inaendelea. Hatutaki hata manyite uratukugaga. Koguo wewe kinyagire ro uguo. To oigira in box. Tukwire ndeto makiria. Oigira in box. Yes. Uhoro makiria ni hau thutha-ini. Ni hau thutha-ini. By the way kama tawe tukiregeria ni tugumbia announcement. Tukiregeria kimenyithia kio ni muri menyithia hau thutha-ini. Thutha maundu matu na maundu tukuona kimenyithia kia mwico wa thutha-ini. Good. Balazi Ridge. Yes. Wajai no horo mwega wayo. Yes. Ni undu wa Valentine. Ni undu wa Valentine. Tondu ithuĩ twendaga gũtambũra thigũkũ yothe. Tũtiendaga gũcihũthia. Ona Easter no tũgakorwo na package. Nĩma. Rĩu rĩ, Balazi Ridge rĩ, gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Tumira Nairobi County rĩu twĩ Kajiado County. Yes. Na ingĩrora ũguo rĩ, ndĩratandĩra Nairobi County. Ũrorete ũguo wega rĩ, kũrĩa nĩ kũrĩa ũguo na kũrĩa Nairobi ũguo we. Kũrĩa nĩ Nairobi. Nairobi. Koguo rĩ, nĩtakuga tũrĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Na tũrakwĩria atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ gĩtengera ũmenye atugire thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Services. Nairobi Metropolitan. Yes. Na kuma gĩtengera haha tũkaga ndagĩka nini mũno na Balazi Ridge. Yes. Balazi Ridge rĩ, we KAG University rĩ, kana we along the Namanga Highway rĩ, ũraingĩra na ndagĩka 2. Kuma gĩtengera nĩ ndagĩka 10 kana 12 depending na traffic. Ũhetũke East Africa University, ũhetũke KAG University, after KAG kilomita 3. Kilomita 3. Ũrĩa barabara-inĩ ndũkariganĩrwo highway. Rami. Ũcoke we hau rami-inĩ rĩ, unahora kona less than 2 minutes. Wakinya Balazi Ridge. Kora mukawa wa Eden. Eden Park. Tigana guo. Hetuka. Kora nyumba haketwo Orange. Yes, tigana yo.
Na kale ka green. Yes. Ugekora Balozi. Ugakinya Balozi Ridge. Na ugakinya Balozi Ridge ri. Yes. Guku ni kundu kuhoreru brother. Na kuhorerete wega. Ukireta. Kuhorerete na disturbance. Guku na disturbance ona hanini. Guku ni kuhorera wega. Yes. Na Balozi Ridge ri. Uhoro mwega atiriri. Yes. Balozi twamenete cia 40/60. Nego. Na cia 80/90. Ici ni cia 50/100. Exactly. Cihurite ka. Na tukimera atiriri. Balozi cina nginya title deed cia tayari. No gutransfer. Koguo ri tukimera atiriri Balozi Ridge ri. Yes. Balozi ni kuga barothi. Koguo ino ni estate itabitira barothi. Yes. Na haria ri tano iko kinya ngari turacigona thutha. Icio ri ngari cia tukana harami-ini cia harami-ini ngari icio. Haha no ngitore kuingira maguru ndungigira na nduthi. By the way maguru wega. Balozi Ridge ri tamere bei ira twabanganire. Balozi Ridge ri turamendia 2.6 na installment. Na kuri mundu wa cash tukamwehereria 200,000 akagura 2.4. Anyita uhoro ucio tukiuga ni buroti 12. Are we together? Na tukiuga atiriri mundu wothe urenda ri number 1 project ino ni njirigire. Number 2 mundu wothe urenda guka kuonio mugunda uyu ri tuka kurehe mundu one free. Na tukiuga wega no tukumugurira ona gia kuria ranji. Etiguo ndangĩũka buri ati ũguo acoke age kũrĩa kanyamũ ka ranji. Na wanyita ũhoro ũcio na to ũguo rĩu ningĩ twakiuga hĩndĩ ĩno ya Valentine rĩ turauga mũndũ arute deposit yake ya 750 icio ingĩrute kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. No nĩ ũndũ wa Valentine, nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũroka Monday, na tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ matikahota gũkũngũĩra Valentine to rĩngĩ matirĩ na endwa ao. Rĩngĩ we wathire gũthũkũma mwendwa waku Kenya, rĩngĩ wathire gũthũkũma tondũ mũndũ ũrĩ na mwendwa nĩ mwahĩtanirie wĩ wike. Tũiga atĩrĩrĩ tauga atĩrĩrĩ yes njokere hau ũguo atĩ tondũ nĩ tũramenya wĩ kũraihu rĩ na tũrĩthiĩ ũndũ mũnene tũngĩhota gwĩka kũringana kũrĩa tũrĩ rĩ ithuĩ kĩheo gitũ tũgũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha ti harĩa tuga atĩ due to public demand. No gĩkĩ nĩ kĩheo gitũ gĩa Valentine. No menye kĩrĩ gĩa Valentine nĩ kĩa mbere Valentine menye ĩgathira Monday ndĩgathira Monday thĩna wayo ndĩkorona rĩrĩ mambura atĩ nona ũkoraga atĩrĩrĩ atĩ rĩu tondũ kwagĩa na thigũkũ rĩ andũ before mambia gũ celebrate ĩno ĩgaga mũthenya ũcio no gathira akorwo nona ihũa ongerehe othe following day timĩkaga sense no ongererwo ningĩ mbere tingĩ make sense mũthenya ũcio rĩu rĩ ũmũthĩ twĩ mũthenya wa Friday na kĩheo kĩa tũkũmaga gĩa Valentine kũmera atĩrĩrĩ na nĩ kĩa mbere twĩna iheo igĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩa mbere nĩgetha andũ mathiĩ mũtambo-inĩ kĩa mbere nĩ atĩ deposit kuma 750 rĩu nĩ twakwehereria 250 twakwĩra deposit ya Valentine nĩ 500 1 2 3 4 5 yes deposit handũ ha 750 nĩ ũndũ wa kĩheo gitũ gĩa Valentine rĩu no ũrute deposit ya 500,000 yes 500,000 tũkorwo tũkĩheana gĩa Valentine nĩgetha rĩu mũndũ ũkũhota kũiga 500 rĩ we tũkorwo tũthiĩ nake na mbere na thabarĩ wĩ kĩu nĩ kĩheo kĩa mbere na no tũthiĩte bado no rĩkana Balozi rĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ gĩkĩ gĩtũma mũndũ ecirie kũ invest na kũndũ gũkũ tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrora kũndũ gũkũ no njĩre andũ ũndũ ũmwe waneciria kwenda kũ invest na kũndũ prime kwĩna andũ maugaga mũndũ kũ invest na o ũrĩa kũhana gũkũragia oro kahora no ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũ invest na kũndũ prime kũndũ ũramenya atĩ tondũ reke ngwĩre o ũrĩa ũragũra goro rĩ nayo rate ya kwambata ya value yayo noguo ĩthiaga yambatĩra na ihenya no ũgũre 2.6 ũmũthĩ ũyũ within 2 years ũtwaragie ũhoro wa mirioni 10 koguo rĩ gũkũ nĩ kũndũ very prime very prime andũ makĩte haha nĩgetha mũndũ amenye nginya neighbor no nakĩte tamonie nĩwona kũrĩa tũrĩ ici nĩwona wega ũguo icio nĩ imwe cia nyũmba iria cirĩ haha rĩu mangĩrora wona mwana ũguo mamenye atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa kũndũ very prime na gũkũ tũramera atĩrĩrĩ project ĩno ti ya andũ othe aca ĩno nĩ ĩrabatara rĩrĩ ũmenye wega mũno atĩ kĩrĩa tũrakwĩrĩra rĩ nĩ value ya mbia cigana na matarajio maku ma mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩroka rĩ mahana atĩa tondũ reke ngwĩre haha harĩ andũ magatwĩkĩra millionaires haha haha tũrĩ haha ũguo na Balozi mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩrathira rĩ tũgacoka haha tũnĩ andũ atĩ nĩmona Balozi njĩra twamwĩtagĩra tũkwenda muone ũrĩa kũhana twende tũmũthiũrũrũkĩrie ĩno muone ũrĩa kũhana andũ erĩ maraka haha rĩ
aya magioka magakora kwa rikiri gwakwa magakora kwa rikiri gwakwa magakora angi magiaka ona gukorwo haha turendia ri kuri andu mekwambia gwaka immediate riu andu mugaga atiriri na nĩ brot icio mama twetagirwo na thogora wa bei igana na tukiaga kugura urikane atiriri ore demand ire iguru ri noguo bei ithiaga igatia ikiongererekaga o demand iguthii iguru nacio cigurwo muno cinyihe na andu no baraka ona mere ni turendetie haha rugongo na value yaho ni mbeca cigana na value yaho mbia cigana na turendia mwaka muthiru bei iracutio ro rimwe uguo na ndimere undu ungi ni ati kitengera na kisaju na isinya cigoka cinyitane cicio uguo cikanta cicio thi uguo na tondu reke ngwira andu amena kuria nja wa bururi aingi ao magura property tumendeire nyura ku invest ni na ngwira kumahe assurance imwe this is a sure bet ati kuithia na barazi ici ona relax we hari ori no atete ya kumiga nyumba we nyuri menyaga wega he kindu ati ona ko tiwe guteithika nakio mwana waku ona ko ni akinyitie miaka no mwire atiriri riu iko guo ndenda uthio gake handu fulani akinya guku guku ni gwathagara guku ndangiuma aca guku ndangiuma so ikono weriageria kugura kindu prime handu ngeka nyumba yaku ya retire handu hatari controlled handu hakuhi na mukawa wa Eden Park na mukawa uri kuingira we kwa we muirigire wega horerete ni ndo igirete ndi ndaigira ni kundu kuhoreru ni kundu kuhoreru wega muno handu we hega muno na kwina mai na thitima mai ma tap na thitima ino thitima haha uguo ikorokete uguo na thitima ti cia kwirirwo haha thutha witu na riu kwanja uyu uraka haha ri uyu kumirehe nginya haha kumirehe haha uguo akagucia wingirie na ni kuma haha turi guthii haria ri turi mita kindu 70 ni hadi ni ki 70 meters 70 meters kuma guthii haria uguo koguo ri na tuhundige minyaria kaundu kega kegie rwaka na ruiru he hindi rwaka na ruiru mundu angirerirwo agure igende kugura ino tha ici ndungata kwa kindu rwaka rwaka ndiretirwo kainde mwire mundu kwenda kwa plot rwaka ndiretirwo mugunda weka 5 no bei ira ndirerirwo ri ona ithio ugire atiriri reke ngai aturi ari ngai oguo he mundu enda ndimwenderie mugunda rwaka anje milioni kadhaa ndiramwira woi mugunda ucio ri Kenya behorere uguo no ngigwa mundu ndije kono o rwakerero na gwatatari rwaka ni nyenda kwira andu haruthi kamera atiriri uhoro wa investment ri ni ukorwo na maundu maingi muno matumaga andu matuike a kugega tondu witagirwo kindu ukarora maitho ma umuthi ugakiira tondu wona maitho ma umuthi ugakiira kindu kiu ugacoka rucio ugakorwo we ni urahena testimony ya handu haria hakorwo hana ya urehendagio no ndwagurire when we speak of 10 to 12 minutes kuma Gitengera town we are talking of the locality surrounding ya Gitengera ni turari uhoro wayo na mundu wothe ukite Gitengera ica ikuhi ngwiciria kwa gwita undi irakura na ihenya muno makiria ni Gitengera na Isinya Gitengera na Isinya ni mucia tauni irakura na ihenya muno ni barothi na roho nya aranjariria he kaundu roho aranjira atiriri kana tukimere atiriri mundu wina bata na plot ino ri ndukama deposit ira winayo we wingira inbox tucire mundu wina bata project ino ingira inbox uge ro kwenda ni tondu ariri kwira gwa atiriri ungikona mundu wina wendi ri ndukana mucokie thi umutware na mbere na no agakinya haria katia enda gukinya tondu ariri watho ukorwo he mundu turahingiriria no nyaramenya atiriri we ri na wendi wake ri angiendo no ni twona deal nawe ri nukanga kwira ndina mbeca cigana ona na after ndie na ciothe icio urenda tha ici no ni ndiramenya by mweri 6 ri ni ukuona mbeca goka ngaigirira ciothe ucio keherera so kuri andu maikara maica macio ati tha ici no akorwo na mbeca kana akorwo tha ici na ngirici magana maigana ona itirakinya iria turenda no ni aramenya gukinya April ri he tubeca arona ni we barothi ngari ino guti mundu tangira guthiaga nayo no erwa migura ikaci ndingigurika no ngirwa atiriri iga deposit ira winayo tukuhe terms iria cigukufavor undu utakahuma guti mutangirie nayo uti mundu tangira kindu kiega kiria gikaniriri haha we ruige mbeca ciothe cia hamwe ri niho haria gathina no ungiheo chance ya kurihaga no hoti waku ri guti mutangiria na kindu kiega riu ndeciria ngona atiriri andu na tumahe chance na tondu project ino turugire ni andu a diaspora ri reke tumahe chance ya kuuni project ino tondu project ino ri ni ya Barothi Rich na ni yanyu andu aya ino project ni yanyu na aria mekuigira thiini wa project ino
mane mũgatũririkana na mũtikerira that I can give you as an assurance mũtikerira na title deed ndĩramwĩrire ũndũ ũmwe cio nĩ tũramuonirie no transfer tũreka na nginya mbeca transfer cirĩ inclusive ũthike tũragwĩtia ithuĩ yes so no gũkwĩra ĩno ĩtagwo Kisaju 2 Kisaju 1 twendirie ha rũgongo na ũrĩa twamĩendagia na thaa ici rĩ ngwĩciria ona arĩa magũrire mena advantage nene mũno makĩria tũtirĩ ũhoro atĩ tene mũno twamenderia nga mweri wa mũgwanja last year as we speak wĩna mita cia kwinya rĩ ndũngĩinainia mwendia wa hau na nĩ 4 point actually 4 point tũraria ũhoro wa mita igana rĩmwe actually mũndũ ũiganagĩra magũrũ ũguo ũkahũragĩrwo thimũ atĩ no burati ĩrĩkũ ũrenda no ũrakwĩra ndĩrendia ĩyo nĩ ya mwanake wakwa tigana nayo ĩyo nĩ ya mwanake wakwa rĩu hĩndĩ ũreka ũguo rĩ nĩ tondũ no ũraigua mbei ũrĩa kũrathiĩ actually no wega tũmere atĩrĩrĩ number 1 haha no wake mũciĩ wa retire haha no ũgũre wĩgereke gĩikare hau ndĩna ihenya nakĩo ti atĩ nĩ mbeca itarĩ na gĩikare hau kana no ũgũrĩre mwanake waku ũkamũtigĩra no rikane ũndũ ũmwe mbia ciĩ tĩri-inĩ tiana mbia ciĩ bengi exactly tondũ ciĩ bengi thutha wa mwaka ũmwe no ũkore ciciarĩte ciringi 500 no ciĩ mũgũnda-inĩ gũtirĩ ũĩta Ngai ĩno nĩ barabara ĩ harĩa no wĩigue kuma harĩa barabara-inĩ ĩno no nĩyekĩrwo rami wĩigue buroti nĩ yakinya mirioni 20 tondũ na kũrĩa Kamakis andũ maheagwo rũgano makerwo mũtigũre gũtirĩ mũndũ wetigagĩra kũgũra no rĩrĩa barabara ĩyo yahĩtũkĩire hau ũguo rĩu mũthenya mauga andũ a Kamakis nĩ matega mirioni ĩka ĩmwe ima mirioni 450 ũrĩa cia hĩndĩ ĩyo ĩratuo karĩnji to thogora ĩrambata o andũ meroreire oro meroreire kũrĩ mũndũ kuga barabara ĩyo nĩ ũgeka nduo karĩnji katarĩ o haha no ndona no mie ndĩramĩra atĩrĩrĩ the rate at which Kenya ĩrakũra rĩ the rate at which Kenya maũndũ marathiĩ na mbere rĩ nĩ wega mũndũ aikare eritho na mũndũ ebange mũno tondũ mũndũ umĩte gũkũ hĩndĩ harĩa Kibaki oire thirikari mũndũ umire gũgũ tu ũngĩcoka ũmũthĩ ũrandi JKIA no ũgerirwo nĩ andũ anyu ona tiga ũguo nĩwona mau road no egerete mũciĩ ona we ndũroĩ ithuĩ tũtikĩmĩhutĩtie no ĩgerete hau haitũ hau hanyu rĩu reke ngĩgĩkwĩre nĩwona language ya mũgũnda wothe ũhutĩtie mau nginya mũndũ ũtarendagia ĩracenjirio ndũkanjĩre nyũra tongire no ũtukũ ĩracenjia in fact ndekĩrĩgie mũthĩa wakwa mathabu ndamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩakĩrĩra no twake mũkawa andũ makĩhũthĩra mau road rĩ ndĩna idea ĩtwo mau resort ndĩna idea nĩ twarĩra mũthenya twendie mũgũnda ũcio niĩ ndĩna mũgũri rĩ ti ihinda rĩa kwendia kĩndũ gĩothe kĩhutĩtie mau road tũramenya nĩ barabara ya rami na barabara ĩyo nĩ ta kĩheo kũrĩ andũ aitũ rĩrĩa mũnene na ndĩrekire mathabu ma barabara ĩyo andũ arĩa othe marĩmĩgeraga nĩ marĩbatara handũ he kũrĩo nyamchom ndĩrakĩigua rĩu ndĩrekire mathabu ndĩrona andũ a gũkũ matiramenya ũrĩa ndĩramenya matirona ũrĩa ndĩrona ndĩratwarithia gũkũ Kamakis kuma Nairobi ndĩratwara na kũu tondũ ndĩrekire mathabu rĩ andũ nĩ marĩkĩaga na stopover rĩu thĩna wa gĩcagi reke ngwĩre rĩu he mũndũ ũronetera kũu gwitũ wekaga ũguo rĩ athĩnjaga ng'ombe athĩnja rĩ endia ũmũthĩ rĩ tondũ nĩ nene rĩ na rũciũ rĩ noke rĩ ĩkagũthira rĩu he mũndũ anagĩra kahũa na kũu gwitũ na kameme mũthenya wa rũciũ kahũa nĩ gagatua rĩu ahego wĩra kwanĩra nyama ũkaimũgĩre nyama ona korwo ndũrĩ mbeca nĩ tũkwandĩka thiirĩ na tũtiragũteng'eria agetekera ũke woe kiro ĩmwe ũthiĩ ũruge nyama rũciũ nĩ mwarĩ ũtukũ rũciũ kĩroko 11 we mbeca nyama twathiĩ kũgũra nyama ĩngĩ wembe ũrere mbeca rĩu ũkarigwo atĩ ndĩragĩkombaga nyama ya wĩra andũ arĩ mũhũtu rĩu rĩ nawe au nĩ gĩcagi nyama nĩ mbanjetagĩrwo thiĩ wambie kũgũra ithuĩ tũtirendaga nyama watũringĩrĩirie ithuĩ tũtiramangĩte kũgũra nyama gũkũ tũrĩ ya mũico wa mweri rĩu athiĩ ũgũre nyama wendagia kũu tũrĩ magũtwathiĩ kũgũra nyama kũu ũguo rĩu rĩ Balozi Ridge nĩ twamwĩtĩkĩria mũtũigĩre inbox mũndũ ũrĩa ũkwenda ũka inbox thaa ici wĩyarie kũrĩ andũ aingĩ mũno mana tũ text mena interest ya kũgũra Balozi Ridge no rĩngĩ makaritũhĩrwo nĩ deposit iyo ũka inbox thaa ici wĩyarie nĩ tũgũgũthikĩrĩria so 0798 008 na wetara kĩheo gĩa kerĩ gĩa Valentine kĩuma kĩheo kĩa mbere 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 oka inbox thaa ici wĩyarie wahota gũka na deposit ĩrĩa gũka nayo tũkwĩre nĩ sawa
Balozi Ridge. Yes. Wegurire balo. Tukae kuhetũkwo nĩ kĩheo na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ingĩ anyu nĩ hĩndĩ maroka gũkũ. Ni no twende mũndũ oke ambe arehwo Balozi Ridge. One nĩ kĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. Wone no nginya ũkĩende. Seeing is believing. Kwĩonera. No tũthiĩte Barothi. Wone kuma haha gũthiĩ KAG University rĩ ũgũtekia cigana. Wateki makĩria ma ndagĩka 2 ũnjĩre ndĩ wa maheni. Yes, no no tiga tũkũinũkaga. Yes. Andũ haha no ataru tũkĩte haha na kariko tũkaiga hau ka nyama twaragĩria andũ kana kĩmwaki kĩrĩa gĩakagio kĩbonfire hau ũguo. Nĩ handũ haha nĩ handũ mũika na thuri mũhurũke wega mũno nginya karĩra ga gũkũ nĩ kahũa. Nĩ wega tũcokerie atumia ngatho. Akorwo kũrĩ andũ maigithĩtie nginya Boston Ridge. Woi, niĩ taithire ugire atĩrĩrĩ. Arũme kwĩna mbu. Arũme kwĩna mbu. Mũthuri ũngĩrĩrĩ. Woi, he mũthuri ndĩrarĩirie. Ndĩramwĩra mũndũ witũ. Ni andũ arĩa 97% ya andũ arĩa ngendeirie property iria monaga ngĩendia. Nyendagĩria atumia. Arũme kwĩna mbu. Na niĩ ndikwa kuuga ũguo. Kwĩna mbu. Niĩ ndĩ mũndũ wa pro wa nini ndĩ mũhũri wa biacara. Na tutaga kwĩra andũ maigithie, ma invest. Atĩrĩrĩ, tambomere Kisanjuani yagorirwo nĩa. Atumia atheri igana kwa igana. Boston Ridge. Atumia atheri. Reke ngwĩre arũme kwĩna mbu mbere. Woi, mũndũ wa kwĩbanga tene. Na rĩu haha nĩ harũraigua atĩrĩrĩ. Atumia maraigithia na magakiraki. Rĩu ririkana atĩrĩrĩ. Mũhotani wa ngari wa Boston Ridge agũrĩte buroti cigana? Agũrĩte buroti 3. Na nĩ mũtumia. Na nĩ mũtumia. Ũgacoka mũndũ nĩakũgĩa atĩrĩrĩ. Buroti icio nĩ ciama. Arĩkũya bũthi radio kũna we. Nĩ igũrũ rĩa matunyana buroti thigũnyĩ. Ũhoro ũcio nĩ wama we. Nĩwona kaũndũ kau ũguo. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Ũmũthĩ gũtirĩ na thĩna. Ũmũthĩ tondũ rĩrĩ nyũra thina kũu no kota gũthũkũma no kainũka na mbia ciaku no kaũra ciana nyama. No rĩrĩa mwakinya na harĩa ũkũrũ-inĩ rĩ. Nona rĩrĩa ũgakorwo na hinya wa gũthũkũma. Nĩrĩo mũtumia agakorwo agĩkunũka. Rĩu mũtumia akendagia buroti ĩmwe agaikia mbeca bengi milioni 3. Tarĩu tũtue nĩ agũra Balozi Ridge. Yes. Hĩndĩ ĩyo Balozi Ridge rĩ gakorwo ĩtũmita 320. Nĩ imagine ũkiuga atĩ nĩ wendia kĩhea. Mũthuri woka nake ũkamwĩra niĩ ndakĩgũrĩte haha itakĩgũra rĩu. Rĩu thikĩrĩrie hau nĩ wĩiguaga atĩrĩrĩ. Rĩu mũtumia rĩ atumanaga tũmani mathaa ma mũthenya akarĩa na hwainĩ. Mũthenya hwainĩ oka kana kĩroko rĩ. Auga cai kaũta na cukari akerwo atĩrĩrĩ. Gũtirĩ cukari to no tũmanire cukari. No ũkaigua atĩ mũtumia arathiĩ akera Wanjikũ atĩrĩrĩ wate Wanjikũ. Atĩ Wanjikũ ũrenda gwĩka atĩa? Tũthiĩ bengi ũnenge milioni hau. No mũthuri hana kũnyĩrĩka rangi. Na atumia me thiri. Na atumia ndũngĩmenya. Ngoja atumia na airĩtu ao. Atumia na airĩtu ao ndũngĩmenya. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ. Mũthuri arahinyĩrĩka tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia rĩ hĩndĩ mũtumia atuĩkire OCPD hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ OCPD nake mũthuri nĩ koburo rĩu mũthuri arabatara gwĩka ũrĩa akĩrwo nĩ mũtumia tondũ wa rĩrĩ mũtumia agĩire tũindo na ĩtonya gĩkũrĩire. Yes, I said I'm on knees and I'm getting closer. No na Penina nĩ ũmwe wa Penina Benjamin marerigagĩria kũgũra Balozi Ridge. No nĩ ararigagwo andũ a Ngai mwekira nyamũ ĩyo yothe rĩ tũkũiya gũkorwo bũrũri haha tũikarĩte nĩ mahoya marahoya na kũrĩa ithuĩ tũraceneka maũndũ marĩa mahoya marahoya na kũrĩa thutha tũrakũmenya. Rĩu arĩa marahoyaga ta Penina Benjamin mararĩ maru-inĩ na nĩ marendaga kũũni Balozi Ridge na matirahotaga gũkinyia deposit ya 750 oka inbox thaa ici. Na reke ngĩkwĩre nona ũguo tũga tũtikwamba kũheana ũndũ ona ũmwe tũga atĩrĩrĩ we wĩna kĩoneki gĩa kũgĩa na Balozi Ridge uingira inbox. Yes. Reke ngwĩre it's just a matter of time tũgĩũka wĩigua atĩrĩrĩ hatirĩ buroti ndigaru na tamu ciria rĩngĩ we ũgũtwĩra rĩ mũtiraikĩrĩ nĩ tũgũgwĩtĩkĩria ũrĩa ũgũtwĩra we mũtiraikĩrĩ. Penina ngwĩciria ihoya rĩrĩa hoete rĩ ngwĩciria nĩ iritũ mũno na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩigua ta roho aranjetha kaũndũ ithia ngwĩra ũguo he mũndũ hena andũ mũndũ ũngĩ ũrarĩ ihoya-inĩ nĩyaria haha ũtũigĩre ũtwĩre atĩrĩrĩ we ihoya rĩaku rĩrakuonagia atĩa na njĩraga andũ ũndũ ũmwe mũndũ wothe wĩna bata wa ũndũ rĩ Ngai nĩatumaga njĩra. Wĩna bata wa gwĩka ũndũ Ngai nĩatumaga njĩra na gwĩka ũndũ Ngai akoragwo etereire ũkinyũkie ikinya nake werere. Tareke ngwĩre nĩ mũira ũhoro ũcio nĩ ũĩ Balozi reke ngwĩre reke ngwĩre example reke ĩno rĩ nĩ njũĩ ingĩkũhe 10,000 rĩ ndũngĩrega uga ndingĩrega ndũngĩrega no tondũ nĩ njũĩ ndũngĩrega rĩ ndĩnacio mũhuko no tondũ ndũnjĩrĩte ngũhe rĩ ndingĩkũhe ndĩrenda wona ũrĩa Ngai arutaga wĩra nĩ akoragwo oĩ mabataro maitũ mothe gũtirĩ ũndũ atoĩ tũtarĩ twaciarwo ona mabataro maitũ mothe akoragwo amoĩ no etagĩrĩra rĩrĩ mwĩre nĩkĩ ũrenda arekererie kĩu
riu ri nginya gwikumirira cio haha utangijira ni ndio no cibatare no utangijira nege maina nege ngiri 10 ya kodere gwika ri no tire nawe ndina thina piu na ndurajira no ndigakwira na uma nacio ngineire no ndetigira no tondu wonire ta ngumenya thina waku ri wakira ri na ni beca wacio ikara handu ariku niki wona tutura tunegenagia Ngai mahoya-ini handu ha tumwitie riu arigagwo riu uneganirie handu ha unjitie ona njiraga andu atiriri ndimeraga atiriri angikorwo mwana waku agikwira ndadi rucio ndenda ugure mwithikiri ma ona wira na thira wa muru rugeba kumuriha wambe gure mwana waku mwithikiri ri ucio ni mwana waku ura wiciarire wewe wi mwana wa Ngai niki ona to ngimwitie angikuimba gutire kiro gikuima Masayani gatiriri I'm praying to own a plot with you this year in Jesus name oka inbox igira inbox we okoni Balozi Ridge tare muso ithu turiega no nyere Joyce moke haha Joyce ndamuratheire ngimwira atiriri Joyce gakugura buroti imwe handu twendagia akije buruthire na niguo njikaire ngimwira Joyce ndakwira utige kugura buroti imwe reke tugerie Ngai wakwa Joyce ri na tugikiranira no cio kihana ta wathira no ndamwirije oya igiri beterera Ngai Joyce mudanena nijo ni muonaga haha ona kena ngoga riu Joyce muri acokire that month muri ucio tanathira akiongererwo mucara Joyce akihe kiheo gia thiguku ri Joyce reke tungwanike andumire ciringi 20 ija barothi iciongerera aico akindumira 5,000 cia Wanyambura riu twari ngari-ini twathiaga Isinya ha project ira nayo Isinya aria twari nao ngimera atiriri andu a Ngai ni ndaikirio 20 haha riu Joyce ni akenire muno tondu ndamwikithirie mathabu ni hari hindi Ngai endaga gukurathima no ndiramwira kiri urenda Ngai ni oe ni urabatara na ngikuregera indo cio no ni oe ni urabatara riu we ndumwitagia riu ndiaria Joyce atiriri we itikie nona handu ha kuoya kieya uria twendagia akiurihe balance kau kanina mieri 6 gotangiaci cia igiri riu Ngai uguo niguo gwagithire ni ona nduramakinya atiriri ona ongereirwo mucara na keheo promotion ona gutumirwo ngitwari cia thiguku ni na ndi murata waku ndumirio na ki riu ri ndungithi guitirira mai rui riu ri othira mai na njagi itirire tare muso maina kareko gaituga haria plot cia konza haya nituronga ndagende mwire ega barothi urigana no he project ya konza twamigire pending na no amahuteirie twi Boston ni mwe he project ya konza twigire pending twamigire pending no ndo matiwe kiheo namba igire ni kiriku ya Valentine ori no tondu muso ni oria project ya konza ri iri yoho na title deed ciayo ri cie nyumba no ri uria kuri netiriri turathi na ikinya gwa ikinya na ni wega tumere gutire handu tutokumutwara na Mr. Maina kuma Kizaju Konza uthie Konza Malindi Nanyuki Matu tunakuja gwita gwatia Embu uthie go tutarathie nginya Isinya na migunda yothe Isinya gutiorere mundu wa membere riu ni guthie koguo ri gutire mundu uruire kuheo riu ri waza rwene rubatara mai manja kakwire hakihunjio nguhunjagia ndamera atiriri uhoro wa riri wa gwitia kiri urabatara tondu riri ndungineo thĩ yothe korwo yaku no nginya uge urenda ki uneo kio riu hakiri thina ungi na ndakwira atiriri hindi ria wina wendi wa gwika undu ri Ngai atumaga njira riu reke ngwe opposite undu ucio ni ati mundu nake utari na bata wa undu ri akoragwo na ciĩgwatio mirioni anyita nona tari gukira mundu ugoka uhiki wakwa muthenya fulani auga ciana ni igakwo ikihika thukuru muthenya ucio na niwe cikahika thukuru kiroko muthenya ucio ri ndirenda guthie kuona mathi na ndirabangite uguo no tondu na wendi wa gwika undu ucio akora cigotio nyingi muno riu akora atiri mundu ndirenda kugura buroti riu ciĩgwatio ri ni tabote riu mucara uria ndihagwo no ndirarihagira maicita thukuru ndirekago na nikio twakuhuthiria twakwira atiriri riu ri itikira twakwira atiriri haria hagia wendo ri njira ni tumaga wetikira gutuma njira handu hariku andu aria tuheaga nafasi ya kugura na installment na reke ndimwire kindu kiu wigua nginya gikiendio mirioni 5 nikigurikaga na kiguragwo no mundu tawe this is only the process ihuthagio na twirende gukuhuthiria process ya Balozi Ridge tutigirie ni wegwatira Balozi Ridge kabisa Balozi Ridge to Balozi Ridge tondu de personally ni unite kindu bathaini wa Balozi Ridge ndakwenderia kundu ndi
ona ũngĩenda kũmenya ndĩ namba cigana nĩ ũkwĩrwo. Exactly. So the part of Balozi Ridge. So ũtuĩke neighbor yakwa, ũtuĩke part of this property, ũkatũkũhũthĩria process ya kũigithia gũkũ, wĩgwatĩre Balozi Ridge. Yani akohe ũndũ ũmaka na harĩa ndĩrona hena baramaini ndiĩ nĩkĩ ndĩrona ngari igĩthiũrũrũka harĩa. He ngari nene mũno ciragera harĩa ũguo. Rĩu rĩ no nyende tu mũndũ oke tutu oke tũkũrehe thĩinĩ wa Balozi Ridge we mwenyewe ũmĩonere ũtwĩre atĩrĩrĩ onawe korwo nowe rĩ ũinvest handũ ta haha rĩ tũmĩaka tũigana ũna tũroka rĩ ũngĩkaigua atĩa atĩ ũraigua ngari ciĩ bara tũikaire haha tũikaire gũthiĩ haha bara ona korwo nĩ walk ona korwo nĩ walk aikorwo ngari nĩ less than 2 minutes walk tũkũhe ndagĩka 4 tũragĩthiĩ magũrũ na nĩ all weather roads kũingĩra kũndũ gũkũ na nĩ project njirigĩre so we ũgũbatara please ndikwenda Balozi Ridge ĩkũhetũke akorwo nĩ ũkũbatara Nightwood Gaming when are you releasing na nyuki and Malindi yakwa yarĩ namba 5 hau Balozi. Good. He kĩũria haha nĩ Nightwood Gaming when are you releasing na nyuki and Malindi. Rĩu rĩ we na Julia be ũtigĩrwo ũguo horere ũguo tiga ũguo tikva jahira riga isinya remember me atĩ isinya remember me gũgũthe twagweta o mũndũ ena wake tareka gure tĩrĩ aretwo tikva jahil eka andũ tũma moko mathire magĩcenjia marĩtwa kana nĩ atĩa ĩno no mũgĩkũria no baada no tũcenjerie nginya ũrĩtwa nawe ũmethiĩ tũraria gĩthweri no nĩ atũigua tikha I want to surprise myself Aki mtu anipe idea na nisijue the surprise Esther Shikode karaoke. I want to surprise myself. Oh, you had a surprise. Nioke inbox. Igira inbox by the way. Yes, ndio surprise itu. Aterere no reka gwire. Wega aterere no ngera surprise mundu. Weka aterere ukamwira nika go surprise no nginya ga go surprise. Koguo ikai nika gwika ata nika go surprise. Riu ri agakorwo tire kiru kinene wacabaire ukamwira aterere ndiki ndirakurihagio ni surprise ona yo wako makia bado ona wako makia bado tondu ndu ciretagire tiguo riu ri gutana tukari tuthie tumere surprise number 2 toba tuiga atiriri mundu wothe urenda Balozi Ridge na nĩaiguaga iyo 750 ni mbeca nyingi uka inbox twarie nawe twahota guguthikiriria ona wina kiu wina kio tukwire ambĩrĩria investment plan. Yes. Surprise number 2. Surprise number 2. Surprise number 2. This is now the biggest. Mundu ria ukugezi what is it? No niguo our Jesus family matutangaga kuria online. Ati birthday surprise number 2 mathia nginya number 10. Aroni augite ria thumburitwo we. Terubige ole ya size hizi radio moto wakigo mena surprise. Big announcement. Leo na tuna surprise. No oko guess the surprise. Guess is surprise number 2. Guess surprise number 2. Yes. A Valentine gift surprise number 2. Fresh horizon. God knows how much I want it. Sawa. Gaya iwe yari akufresha. Oka inbox. Oka inbox. Kuja. No always see surprise number 2 eretwa atiana niki keu. Surprise number 2. Newe no. Tuira. Eretwa. Abotige. Baba batuire. Surprise number 2 no geciria. No geciria surprise number 2 na ye. No geciria. Tuira ureciria niki? No na ugweta tu. Gweta kirore gweta wata kwanu wira iti. Gweta kirore gweta we. Hai. Tuira. Hasta chico ni tigana ono. Tigana na faruti ya chico na niko ukanye tigana na faruti chico. Tigana faruti. Ni jure mandu alete hathara andu acio. Tondu magwetaga kindu ngero he kanyamu turonire. Yes. Tigana tuici. Ni tukora tukabete tukira tura surprise. Wetere ro ugo tuna sabinto ukra surprise yako. Surprise yo. Reure ate garu ya rich. Haya na by the way re. Eo ne idea ge. Ni ate idea. We shari ni wajiro toke kahingura ngaru ya rich buroti muto wakwe tuhoe tukamurika kahingura ngaru ya rich tukwandika handu no gaturikania we twakwe buroti imwe twahingura thini wa twahingura ngaru ya rich tone maniri ni wega tuone ndungate we ya Ngai ona andu mari kwetene makihego riri Tomboya street Kimathi street by the way Nituga tuone nginya ndungate we ya Ngai by the way ona ni gwetwo ha Balozi Ridge tari we githe tutikuone twita Balozi Ridge tukuone tari ona ngagekira ga sign board haria Balozi Ridge
na thikĩrĩria Nyabarozi Avenue wĩna mĩaka 50 rĩ no konyo gũkagokera andũ atĩrĩrĩ nĩ mũĩ mũgũnda ũyũ wetanirio na niĩ hĩndĩ ĩyo ndetagwo Barothi nona ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ndungata no tũmĩtambũre nĩguo na Ngaruya Ridge haya fresh ya chinzorega Malindi project yo nĩ ati surprise number 2 ati Dayo Street Sashiko Deli Shalini Wanjiru ri huyu amena receive it, love you guys, mbarikiwe kabisa tikvaja hela gataito ya kaburoti kamwe Malindi Director, why can't you get us Shabazi huko Nyandarua kwa akina Pasa? Tunakuja. Orera, tugeta muno. Esther, arauga atiri eka Thayo Street kundu kwina thayo mwingi bia. Haona macho motheri maroka. Riu ri, surprise number 2. Valentine gift. Yes, niwe no? Na muthikiriaga muno. Na mundu kumenyete we. Auma na idea tukumenya auma na idea no nda kumenyete kone kumenya tukimwite tukumwe bro no nda name auma na idea iretwo DIA-PWANI Malindi no cioroga auma na idea ri no akunjuritie kiroko ne ukuritie riu githikiririe due to public demand due to public demand twagwetire horo wa Malindi andu magigutake more serious leo Barothi ngwenda gũkũhe surprise ngwĩre atĩrĩrĩ DIA-PWANI ona tũta tũramianĩrĩra mĩtambo-inĩ rĩ inbox rĩ DIA-PWANI already nĩ ngũre tũta tũramianĩrĩra mĩtambo-inĩ officially no already rĩ ingĩkuonia map yayo rĩ already nĩ ngũre ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna demand ĩrarĩ pending yetereire rĩu rĩ DIA-PWANI nĩ kuga diaspora tunampeleka Pwani sasa watu wa diaspora tunaenda Pwani nikyo iretwo DIA-PWANI This project is strictly for diaspora people. Yes. Nikyo iretwo DIA-PWANI na tukumenyithia ati ndiendia project Malindi. Yes, this is the first project. Yes, na nikyo turoimire haha na Mr. Maina na Pastor Garoya na Bishop Garoya mareciria twathie vacation twari wira twari inspection kukagua miradi ya maendeleo. Yes, riu githikiririe good news surprise number 2 ni DIA-PWANI project. DIA-PWANI project ya broti cia 50 by 100. Yes, 50 by 100 kuria mwena wa Malindi. Barothi gwenda mere atiriri icio nacio ri kuma barabara-ini ya Saragate bypass tondu cia barabara-ini ya Saragate bypass ri we Saragate bypass ri uthi mugunda-ini ri urathie kilomita cigana about na kilomita kuma Malindi town ni ndagika 35. Yes, gukinya haria mugunda uri. Yes, na noigwa woka na rami kuma Malindi. Yes, kuma rami-ini iyo iretwo Saragate bypass kuma rami-ini iyo ri mita igana rimwe uyu mugunda ha no 100 meters nyumba-ini ino building ino tamonia nyumba hari eri ino nyumba nona nyumba ino kuma hau urona nyumba iyo ri twera-mine ithui. Yes, ithui twera-mine nyumba ĩ mugunda wanyita na tondu andu a diaspora moragia atiriri mugunda ucio ri kuma rami-ini ri biha uraingira handu haigana atia kiuria kiu andu a diaspora matiri makuria kuma rami-ini ri uraingira handu haigana atia ina send me the map. Orera Fresia ona ndina tutito takinya bei ona mapu ndina yo haha ni gutumira oro riu ri ndira ku atiriri tuga mita tuga atiriri 100 meters ukoro uhutitie rami ko ni ku atiriri Barothi wi haria ri ingio higa rino ninge nyumba iria. Yes, ona kaiga gaikagio guo wa tiga guo ni twaingirire nawe na Pastor Garoya ngiuria atiriri no twakinya orugo mugunda na ithuĩ na reke ngwĩre na ndwega tukirarifaya haha. Yes, the reason as to why turathiĩte thabarĩ ĩyo ya Malindi na ngũcokerie ngatho tondũ apart from gũkorwo nĩ ndĩrendia rĩ nĩ ngona requirements cigana ũna. Requirement ya mbere nĩ kuona property. Yes, rĩu no ndakũiguagĩra tho kĩndĩhĩra ndege thiĩ ngone no ngamenya atĩrĩrĩ ndirĩ na choice tondũ ĩyo nĩyo requirement etagwo capital ya wĩra no kũrĩha ndege ĩyo mbeca cia kũrĩha wĩra ũcio ĩkorwo capital ya wĩra tondũ ũngĩenda gũtera no nginya capital. So I had no choice na nĩ wega njĩre andũ arĩa nyendagia mĩgũnda yao number 1 nĩ kuona mũgũnda. Yes, ndingĩhota kwendia property yaku ino mĩhe mũtumia ũrahũrĩa enda ndĩmwenderie property ndamũria ĩkũ Kakamega
na nĩ njũĩ marerorera rĩu ndĩramũrika Kakamega rĩ Kakamega no thire thikũ igĩrĩ tũgũtirĩ ndege ya gũthiĩ Kakamega tũtikũingĩra ngari twambate Kakamega tũkĩaragia ti haraihu no mũthenya ũmwe. Yes, DIA-PWANI wamera nĩ mita igana rĩmwe ũguo kuma Rami Salagate bypass nĩ twathire na tũraigĩrĩre ndege tũrathiĩ nawe na nĩ ngenaga tũtaruhĩte mwĩ airport mwena Bishop Karuia rĩ andũ mamuonaga mũrĩ inyuĩ rĩ niĩ ũti andũ manyonaga by the way andũ ndekanaga kũndũ kũingĩ andũ ndekanaga niĩ niĩ ngoragwo ndĩ cameraman wanyu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ngoragwo ndĩ excited niĩ ngoragwo ndĩ producer ndege mũno rĩu rĩ no rikana handũ ndege ya batiri gũkĩra Bishop Karuia enyitĩra design ũguo tũkĩmwĩra mũtuga ndũkamake ndege ĩno nĩ tũkũhoera tũkiumagara nĩ tũgũkinya ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mita igana rĩmwe ũguo rĩ mita igana rĩmwe ũguo ũgekora no ingĩra DIA-PWANI project nĩguo rĩu rĩ good news makĩria ma hau rĩ amahembei wow nĩ njũĩ rĩu maiguĩtwo DIA-PWANI moiga bas alafu nĩ njũĩ ũndũ ũngĩ maigua mita igana rĩmwe rĩ mareciria tũraria rĩu ũhoro wa mirioni haya ti mirioni ambia gũikũrũka rĩu tũmĩerie 500,000 nĩ tũkũmahinyĩrĩria tũkĩmendie matatũ akorwo nĩ kĩheo tũramahe rĩ nĩ tũmahe tũrutĩire tũkĩmendie matatũ rĩ inyuĩ mũngĩenda kũgũra atĩa matatũ aca tũtikamenderia matatũ aca tũthiĩ kũmenderia matatũ nĩ kũmahe kĩgaya na igĩrĩ 150 aya eza Sikode auga 250 kana 25 250 okay auga 250 250 tatu basi akushikora rĩu kwanja aja kila tũgwĩka rĩ cindwo kabisa gato ndanyita reka mũigua kana guoko DIA-PWANI reka tugire DIA-PWANI brought ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi rega 35 kuma Malindi town ũhetũkĩire barabara ĩtagwo Salagate bypass ĩconnectĩte kaunti igĩrĩ Kilifi na ĩtagwo kwa gavana Kilifi na Taita koguo ĩyo ĩtagwo bypass ĩconnectĩte Kilifi na Taita na nĩyo yumĩte Malindi ĩgathiĩ ĩkaingĩra Tsavo National Park werekeire Nairobi rĩu rĩ and as we speak Gĩkũyũ thaa ici nĩkĩo namba nene yakĩo igithĩtie Malindi as we speak actually Malindi na Matu nĩ kũndũ funny tondũ Matu nĩ Machakos nĩ gwa Ikamba no thaa ici ũguo mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ thaa ici yonetwo nĩ Gĩkũyũ Malindi the same na ndĩmerĩre ha mĩtambo-inĩ niĩ nĩ ndwarĩte andũ makĩria ma 700 Malindi makagũra mburoti kuo ti hĩndĩ Malindi baida ti hĩndĩ ya bigodi Malindi abirikodi ndĩ Kĩgoco FM back in 2018 ndũmere twana kombora ndege ti airplane haya gũchata ndege cia gũtwara andũ kuo ndege ici igĩrĩ rita rĩmwe andũ magathiĩ ũguo makauma airport ũguo matarĩtwo nĩ Marilandi magathiĩ ũguo nginya Malindi magakinya ũguo makauga hari maina Ngai arokũrathi makoria atĩrĩrĩ gũkũ amenyirie atĩa ngamerania na niĩ rĩ hana ũrĩa wa Biblia werirwo atĩrĩrĩ umagara ũguo nginya kũrĩa ngakuonia bũrũri wake ũgeni kũu nĩkuo ngakũhe Pastor nĩoka nguci egweteire surprise na Batu Pastor hakuhĩ kũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio hena kĩya gĩa kanitha Pastor atĩ nitakopesewa hakuna kukopesewa wetere Bishop Karuia ereke tũgwete mbei ũiguo nayo kuga ũheo ithano twagweta mbei ũkuga nĩyo ithano rĩu rĩ Esther Sikode akugĩte 250 no ndacoka rĩu nake rĩ Fresh Hajino nake arauga 200 athiĩ akĩricũkagwo rĩu athiĩ akĩricũkagwo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ between 250 rĩ na 200 marakiuga rĩ tũngĩ ũkĩmahe na mbei ĩigana atĩa inatifika Javi rauga ati ngiri na itafaya wewe horera uguo icio ndukarie rĩu rĩ DIA-PWANI project nĩ ciringi ngiri ĩngĩ igana rĩmwe rĩa 50 150,000 na nĩ plot ya 50 by 100 mita igana rĩmwe ũguo gũthiĩ nginya handũ harĩkũ harĩa ĩyo tũthondekeire andũ a diaspora kũrĩa mwena wa Pwani na nĩ Malindi kũndũ kwega kũndũ kũhoreru kũndũ na niĩ ndĩ mũciĩ na nĩ cash ĩyo nĩ
cash. Ni project njega muno na turonire tumiendie cash na tutikamiendie goro. Yes. Haha bakegwira baruthi. Yes. Ona tukimathagirira ri 150 ri. Yes. Twatemanga kuma iguru. Tuoka nginya 150. Hau turario horo wa cash. Yes. Riu hane harera watire muhuni po. O Pastor Garu yarori kagitengera ni diaspora. Ndu tuga ni diaspora ori kagitengera ni diaspora. Ate? Ori kagitengera ni diaspora. Tutuga ni cia ndu diaspora. Acha kitengera ni diaspora. Hapana ti gogo. Kitengera ni mundu wi kitengera ti diaspora. Nyakubata kumbagaranga uthie diaspora. Na ndakwira turaumagara we. Niĩ na kambuni yakwa nĩ tũraumagara nĩ tũrenda gũthiĩ nja wa mĩhaka twambie tũkũmenya andũ aya nĩ kĩmeka na kũu nja makoragwo. Yes. Rĩu ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Nĩwamera bei? Bei rĩ 150,000 cash. Yes. Ũrĩkie ũhoro ũcio. Haha no wĩigĩre tũburoti tũtatũ, tũna, tũtano. Ĩno wĩna mita wĩna buroti cigana? Reke ngwĩkĩre mathabu. We tambe ũtige. Teremũco akoragwo arĩ ũyũ. Ũyũ ũkoragwo arĩ teremũco. Aya. Ũrakĩona? Aja. Nĩ kũrĩa mekĩra marĩtwa ndũngĩmenya. Teremũco haha nĩ gũtũhithĩire hwaiti. Teremũco haha nĩ gũtũhithĩire hwaiti. No twakũmenya rĩu. Koguo rĩ, wĩna mita rĩ. Yes. Wendaga kũmera wĩna mita rĩ. Divide by 150. Ngoro wĩna buroti cigana? Wĩna buroti ithathatũ. Yes. Wĩna mita wĩna buroti ithathatũ. Na nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, ona tũrambia kwendia project yo haha mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa twagwetire kiugo atĩ nĩ tũramĩendia rĩ, andũ makoretwo makĩgũra chini ya maji, na nĩkĩo ndĩna mapu ĩno haha barothi mũthenya wa ũmũthĩ ĩno icio buroti nĩ ngũre na cigũrĩtwo chini ya maji. Kuma rĩrĩa twagwetire kũrĩ andũ mokire inbox. Rĩu ona gĩtũmi gĩa twanĩre haha tuona atĩrĩrĩ, cikũiya kũgũrwo ithire o tukĩragĩra andũ kwĩna marindi tugacoka tukire twendie mauge atĩrĩrĩ mwendirie irĩkũ. Buroti cia marindi no iragũragwo, turona twanĩrĩre wa kũgũra thi na mbere na kũgũra, na nĩ tũgũthiĩ marindi ground by the way. Which is next Saturday. Next Saturday turathiĩ kũrĩa kĩrĩa, turathiĩ Malindi. Next Saturday tugakorwo tũkũra marindi na tugakorwo tũgĩthiĩ live. Exactly. Tũrĩ DIA-PWANI project tugakorwo twĩ thĩinĩ, tugathiĩ live twĩ kũu thĩinĩ ũguo. Yes. Na project yo reke ngwĩre mũndũ wendaga kũigithia reke ngwĩre kau kamonya kangĩkũhĩtũka rĩu ũkoria ũ DIA-PWANI nĩ wena twamĩrekereria 150 na nĩwamenya kwarĩ na offer. Yes. Kwarĩ na ndiru mwaki mũno na ngwĩciria gĩatũmire andũ meige moke inbox rĩ nĩ thutha wa kuona tũraheana buroti ithano. We ona ndikũririkanaga. Rĩu DIA-PWANI rĩ barothi rĩ tũmathikanie rĩ tũugire buroti ithano rĩ nĩ tũkaheana na tugacihe mũndũ ũmwe tondũ nĩ ũgwati mũno mwendie buroti ciothe mũcoke mwĩke draw atĩ mũndũ mũno ũrahotana. Rĩu ona kĩũria atĩrĩrĩ nũ ũkaheo? Andũ atano o mũndũ buroti ĩmwe twĩna buroti ithano cia kũheana. Nĩwona twarĩkia kwendia DIA-PWANI tũgeka draw. Yes. Tũgeka draw o ta tũkire hĩndĩ ĩyo na Pastor Garu agakorwo tũmere atĩrĩrĩ buroti namba yaku rĩ nĩ yora ticket yaku. Andũ atano tũkamanĩra mĩtambo-inĩ na tũmahũrĩre video call tũmere ta confirm kana we nĩwe ng'ania. No hena andũ atano na matikaruta nginya mbeca cia taitũ. Tũkamahe free of charge. Free of andũ aigana? Andũ atano. Na rĩu rĩ buroti icio ti nyingĩ, koguo chances cia gũkorwo ũkĩgĩra buroti hau rĩ tondũ ningĩ mbei ĩyo tũtingĩkĩria buroti nyingĩ icio nĩ anini ũguo. Nĩ kwamba ĩyo nĩ introduction. Na nĩ wega tũmere mũndũ ũrenda nona mabu nĩwoni harĩa ĩkinyĩte mũndũ ũrenda ũketha ici inbox. Yes. Na ĩyo ũcio nĩ thogora wa kũ-introduce DIA-PWANI. Ũcio thogora wa introduction, koguo mũndũ ũrenda rĩ aingĩre haraka nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩteithĩka. Mita igana rĩmwe ndaigua Teremũco ngũre ya barothi rich then mũhe one DIA-PWANI. Maya nĩ magerio. Nĩaratũgeria. Maya nĩ magerio. Kana akĩgũre cash. Ũmenye gũra cash rĩ gũkũ barothi rĩ wagũra cash rĩ ũmenye twakũhe ngiri 200 ũkaiganithia cia kũgũra kĩ DIA-PWANI. Teremũco gũra barothi rĩ cash tũkũhe buroti ĩmwe ya DIA-PWANI. Gũkũ atũhinyĩrĩirie. He gũthiĩ atĩa? Aca we haha nĩ tũgũcira we. We Teremũco haha nĩ tũgũcira. Pastor Garu buroti ya kanisa iko wapi? Pastor buroti ya kanisa iko wapi? Tukitoka DIA-PWANI
Athe? Tuima DIA-PWANI ri. Nitukarĩrĩria ũhoro ũcio. Reke tũrĩkie rĩrĩ. No rĩu reke ngurie rĩ. Ndũĩ kwahota andũ acio 5 mangĩhota na wahota kũigua moiga atĩrĩrĩ. Kĩmwe rĩ, ndane kanitha. By the way, hau urona atia? Wa gũthiĩ atĩa ĩ. No rĩu ĩno nĩ ndungata ũguo. Rĩu rĩ, tareke nyambe ndĩrore na haha WhatsApp ĩ. Kendore kaũndũ ndĩrerwo na haha ĩ. Menye marauga atĩa. Bongethia WhatsApp. Na harĩ mũndũ wanjĩtie mabu, rĩu ndananjĩra nĩ mabu ya mwena ũrĩkũ, kana nĩ ya Balozi Ridge, kana nĩ ya DIA-PWANI. Ũguo we wanjĩtie mabu inbox. Ndona na ino maretia. Nĩkĩo ndĩrwo tanjaujire atĩ +5 nĩ yaku. +5 nĩ kana +503. +503 ĩyo ndio nĩ yaku. Na rĩu rĩ, ĩtĩkĩrai tu peke tafadhali nĩtũrona mũretia map na njĩra mũno koiga nĩ yaku ũkauga kana nĩ ya Balozi Ridge kana nĩ ya DIA-PWANI tondũ ndona na inbox nyingĩ mũno cia ndũmĩra mapu nĩ wega mũkĩrarify nĩ ĩrĩkũ nĩgetha twauma haha ũguo tũkĩmũtũmagĩra. I have my good driver here nĩ ekũndwarithia wega na niĩ ngĩmũtũmagĩra nake njoke nake ndĩmũkue tũthiĩte ũguo na njĩra ya mũndũ ũrenda mabu kana nĩ ya DIA-PWANI kana nĩ Balozi Ridge. Imagine DIA-PWANI 150,000 peke yake. 150,000 only. Ũhoro ũcio tũrĩkĩtie. Rĩu rĩ DIA-PWANI nĩ twaraga andũ saiti. Haya, by the tareke ngwĩre. We ũngĩkorwo wĩ kũu kũnene na nĩ ũkwenda gũthiĩ kuonerwo rĩ, mũndũ ũcio gũtũma tũgũtwara na ndege. Ta imagine ũkĩra mamu wanyu athiĩ kuo nĩ ndege rĩu. Mama, by the tondũ rĩrĩ ũkorwo wĩ nja wa bũrũri, mamu wanyu nĩwe ũrenda oke agũthiĩre. Atĩ mathe ndenda ũhũre maina wa Marindi mũbangane nake agũtware Marindi. Njĩre mathe ũrĩ wakuo nĩ ndege anjũrie itakĩkorwo na passport ndĩmwĩra gũkũ nĩ roko gũtibataraga passport. Athiĩ akwĩra Wanjirũ niĩ njiguire mara mambata macoka thĩ. By the way thikĩrĩria we wĩ kũu kũraihu rĩ, surprise now your brother, your sister, your auntie, your mom, your relative ũmwĩraga kũnĩra bullet iyo tũkũmũtwara Marindi na ndege na tũtikũmũtia ciringi ona ĩmwe. Tũtikũmũtia ciringi ona ĩmwe. Athiĩ kuonera kĩũria kĩrĩa twĩna kũyo nĩ kĩmwe nĩ agetĩkĩra gũkuo nĩ ndege mamu atũ mami witũ ndangĩtĩkĩra. Na tathikĩrĩria mami witũ ingĩkinya rĩera-inĩ ũgeni njoki. Ona kĩũria kĩa mbere gĩkũria atĩrĩrĩ rĩu bado nginya ndirigĩkorwo na passport rĩ no nginya ũmwĩre arabatara kĩbandĩ gĩa bũrũri. Nĩ kĩbandĩ gĩa bũrũri arabatara. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? +5 ũthiri yaku El Salvador. El Salvador akĩrĩ haha. Nona wahĩtũka Indian Ocean haha ũguo waigua ndege igũrũ ũguo. Ndũrathiĩ mathaa maingĩ ũrathiĩ kĩndũ mathaa 20 nĩ hau ũguo. El Salvador. Kĩndũ araihu. Ũcio nĩ bũrũri ũrĩkũ ma? Kaĩ gwĩ kũndũ tũtoĩ thĩ. Rĩu kanjĩra atĩrĩrĩ gwĩtĩkia nĩ tũrĩ mathire. He nĩ mũndũ umire Kiambu. El Salvador. Agĩthiĩ kinya kũu guothe agerete ku. Agĩtigarĩtwo ihũthũ ta Kiambu. Ũcokinya kũigua guothe Balozi kwerwo atĩa ũrigwo nũũ rĩu nake gũkũ. Hĩndĩ ũthiĩte kilomita mairo. Arenda DIA-PWANI. DIA-PWANI. Haya DIA-PWANI nĩ ndĩrona mathiĩ na mbere na gwĩtia mapu. Akorwo nĩ DIA-PWANI ona ndũgatinda ũkĩnjĩra hai. Njĩra DIA-PWANI map. Nĩgetha ndoka data ibo hau igũrũ DIA-PWANI rĩ andũ ametĩtie DIA-PWANI spelling nĩ DIA-PWANI. DIA-PWANI. Then Pwani. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ project ya andũ a diaspora kũrĩa mwena wa Pwani. Ona ithuĩ ndĩrona harĩa ũngĩ ndũkamũgwethe rĩtwa angĩ matiendaga kũmenyekana. Onake no arenda na ũyũ. Mũndũ akandĩka DIA-PWANI map. DIA-PWANI map. Icio ciothe tũkũmatũmĩra ndagĩka ĩno. Reke nyambe nyone kaũndũ karathiĩ na mbere haha ndĩmatũmĩre ũguo. Rĩu ndĩrerwo Balozi ũhingũre Balozi TV London branch. Na ngiri na arata London by the way. Ithe ndingĩmera manifanicĩre ofici hau. Ngĩkwĩre niĩ nake ndĩrenda rĩ. Niĩ ndĩrenda rĩrĩ nĩ ndĩrenda sales representative. Ndĩrenda sales representative kũrĩa mwena wa rĩrĩ wa England na mwena wa US. Kũndĩrenda sales representative. Na niĩ ngwenda kũrĩa Manchester. Rĩu nona kũu guothe nĩ tũkũhingũra ofici kũndũ kũu ũguo na mũthenya ũrĩa kũigua ndacomoka ũguo rĩ gũthiĩ kũhingũra ofici. Ndĩrona how about Balozi TV London branch. Hiyo maneno tutaangalia. Nĩ mũtũheaga ideas njega mũno. Kĩu nĩ kĩa idea kĩa mwaka. Kĩu nĩ kĩa idea kĩa mwaka. Tũkĩirwo nginya idea ya kĩrĩa ya Ngaruya Ridge. Nayo. Exactly. Na reke ngwĩre that one is coming. Ngaruya Ridge is coming.
na twakwira we ugire idea ugatwira ntugakwea buroti imwe no nginya twagutambura we wagwira oguo no ngi wina idea tumwe buroti Rigwa ta upeni na Manchester brother yake akoragwo ku Manchester ku dagweta niko akoragwo yeni okay gukiga branch kuo wow yes riu ri no ukiga nyamu yo kuo ni ukubatara wambe ugie na passport wina yo Etigala kuruku utiya wona kibandi we hali ajeke tukineana kibandi we na pasi wenda gucokithirio airport ni gacira kau urageria gwigathia urageria kugerera ugacokithirio hari airport wiro haiwezekani koguo ri turiega yes na sa mwena Susan Mbogo ri tugeithika so the boy parodi na your guest tuko poa sana Winnie Mbogo ruga map zote mbili merenda ciothe ciari uka inbox niguo ndona haha ciretio ciothe na nginya marahura thimu angi marahura nginya thimu uri wakaura nyahura wakaura mbe urenge thimu tukwaria ndenda kuigua handu ha gwetwo Pwani riu ni kuigua aigua Pwani mbe urenge tukwaria icio wakaura ri nawe riu ri ngucia no ni marandika DIA-PWANI riu ri twakimera atiriri DIA-PWANI ku gutirahe na thiri tutingirigana na 50 ma na tumwenderie na thiri igana na 50 cash wehereire na tumunenge atito yaku na nginya mbeca ati tutiragwitia haha twamura atiriri this is an opening offer eno ni opening offer eno ni ya kuhingura twambe tumenyane wega tuthie kuto na ukorwo kuhana wona wakinya ground ri uri twikakere turi tukunengere riu uguo na niwe gatukwire atiriri nona we wathie wacagura heka tondu menya mafuiro raikirio ndu othe oguo wahota gukora haku ni hendirio na ni ugucagurite ni ndena makio makari hayo rucio guo no ni ndenda kumera atiriri hatiri thina no umenya atiriri ni ndonania map yo haha uguo na wona twakura haha uguo ri buroti yothe ago tucinde koguo twaguikiria map yo buroti ira tari ngure ri ukamenya itari cinde ri ukamenya iyo niwe tigarite wanyita na ruto ngimera atiriri ona rucio ndio Malindi Malindi nduri muci we thiaga na tuga atiriri ngoro ya mundu ri ikoragwo hari indo ciake ciri niguo na twathitumenyanite uguo ndimuhe karugano ka Malindi uria twathire kundu kuu na ndimwire utongoria ukirite kundu kuria na kiugo Malindi kiminaga atiriri mari ona ndui Malindi na tondu wambiria kwendia Malindi ri na yakugemeta Maliland tondu niko twaingirite rita ria mbere hindi twendirie eka ya mugunda ngiri 50 andu makiuga kuhana tukiendia eka ngiri ciringi ngiri 50 ndio bodi deka ati gwire wingire kashasha mtaani ati wina content ni ndapuraire abaire ndorati horozi ndathie bodi ni ya barothi ya kashasha gwituika ati mucarora ndetia no njoire TV yothe ngiuga kaba kuiganira mimi nataka bro but 2.6 M and what I have is like a drop in the ocean recho uka inbox na tiga guo ware mone no ri twakuhengi mwana uyu ungi no ri uri recho ri ni aronekene na interest na Balozi Ridge uka inbox igra inbox yes tutikuriga no recho twarie tukuhe package njega uhoro wigie murihire nona kiu wina kio ungikihota guthio rihite nginya uriki atiriri no musa walio atiriri nikio nyitite akiona karuthanju hehe nona ndi matuko macio matene ngai agikuhuthira ri akuragia wina ki niki wina kio ona Daudi ri akiri ngite iri ari na wahuthirie kuigata ngoma that is it ati niki wina kio ona hari rwimbo ruinetwo ni Sami Irungu etwo ngita ya Daudi koguo ri nona kiu wina kio kugaga atiri kiu oraira ngai akuhuthira ta imagine karuthanju ati ko niki wina uga no karuthanju tu ukero nona kau uguo tabaringi uguo wanyita koguo kau ona gaka ni ruthanju nyitite uguo so recho please uka inbox yako personally twarie wambiririe thabari iyo tugugutwara kahora nginya umirikie sawa so na thangi uri andu Ngai ni kuyaria ni tumuhea chance ya kuyaria nigetha uhoro ucio kahotekeka tondu anything is possible good yes London branch I'm here for Rothi wow we you are good kama tada ira kwendia migunda ndimute thumurunda ira kwendia migunda na kuuguo asa wafcie tukuiga ri akiri uyo gukua maundu macio mothe no yo yeni
wa nitukuigura kambuni tu register joint 50-50. Yes. Good. Riu ri uhoro mwena guo riu ri uria kugaga atiriri Balozi Ridge ndingihota ri nayo DIA-PWANI ri ukuga ki ukwigwatia ki riu ni ila Balozi Ridge kana DIA-PWANI ruhiu rwajora runa miena ino wina miena iri mwena uria kwangukia no ririkane twakwira kuu mundu uria ndathia kuonire turamutwara na ndege hatari marima exactly na turaheana buroti cigana 5 na tugaciheana tukirikiriria na no ugure ucoke wiguire ria riu thikiriria hena undu ndeciria tukinyithania project ici cire igiri tunyithanie riri tunyitithanie Balozi Ridge na DIA-PWANI tuge atiriri mundu wothe wambite kugura Balozi Ridge ri ni twamuhe buroti imwe ya DIA-PWANI atiriri hau age ni hega we mundu wothe ukuhota ukugura ti ukugura ta he mundu anacho magurite tondu ndio ni matuthikiriria uhurire thimu ni ndakuhe buroti imwe ya DIA-PWANI for free atiriri hamwe na lecho nyingi lecho we aria haha lecho we aria roga hari mundu kugite atiriri uyu gami nataka plot but 2.6 and what I have is like a drop in ocean riu ucio ri ucio tukumurira DIA-PWANI he mundu kugite atiriri ingigura Balozi Ridge munyongerere yo agreed good ni wetekerio aya umuthi roho araria reke nguire umuthi roho araria by the way ni heo cia Valentine ona tukiendagia Balozi Ridge mundu wothe ukura Balozi Ridge kiheo kia twakuhe riu ni ati uragura Balozi Ridge twakuhe buroti imwe Malindi kare buroti cia ti buroti nini koguo ri reke mehika tuhikira tondu riri ndahota kuheana mugunda wothe we kuringana na ndakuona reke tuhikira Balozi uria ndona ri uguheana mugunda wothe tukwaria tugicoka kurora ri mugunda wothe ri heanire wothe ukora no athama Malindi na ni nyendete muno kuheana na ningenaga ngiheana na ngoro yakwa ni iguaga wega muno ngiheana ni tondu heanaga Ngai akahe heanaga Ngai akahe thank you tuthie tamahe namba by the way good 07 riu ici namba nigetha uingire inbox wearie 0798 008 008 iyo ni yakwa 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 good inbox uga DIA-PWANI kana Balozi Ridge na ndimeraga namba iyo yakwa ya ofici ukigura kwina andu aingi muno wandu ngimenya ngiaria nau iyo ni namba yakwa personal iria nyendaga kwaria nayo one on one tuhingire hau thank you asanteni sana God bless you so much tukacemania riu hariri muthenya tukacemania studio wiki ino igiroka tucoke tukacemania Friday ro haha na Saturday tugakorwo tukibudurika live from Malindi DIA-PWANI hathiri ndo tangaja so thank you so much nitugakuwa Pastor Ngaruya uthina okay no raudino tugithie raudino we guthie riu K-PWANI K-PWANI riu athie K-PWANI ndagathira thu ndukate yake hinde rakena ri ona iguru gukenaga ona ithuĩ tukenaga na nĩ wega ũkenagie ndugu pastor wanyu na ndigire meraga atiriri tiga wĩra ũtutaga rĩ tũrĩ arata that is it tũrĩ arata nĩ tũrĩ arata nĩ twĩ mwĩra tũrĩ arata bata her tũrathiĩ by the way tũrĩ arata bata atatũ niĩ na Mr. Maina na Pastor Ngaruya her tũrathiĩ rĩu tũkũmũrane ha na ithuĩ tũrĩ arata arĩa wĩigua matitĩkanagĩra advantage acha tũthiĩ tweka ũguo ũngĩtuĩka mũrata witũ we rĩu we nĩ watonga na konyora utuka mũrata witũ ũtũme CV tũgũthuthurie na tũkwĩra atĩrĩrĩ kũingĩrwo na mbia exactly na nĩ arata matagakũhenia matigakũhĩngĩca matigagũkũngia wara marĩkwĩragĩrwo maũndũ mega thank you so much so no geithio nĩ Mr. Francis Njagi ndageithĩka mũno twekĩra gadget gũtũ rĩu nĩ arahota gũtũigua wega ndageithĩka thiri atekũigua rĩu ici nĩ tũraiguana United Ngumi mũtigioka UK unaona kwa nĩ harĩa tũngĩthiĩ ndagĩka ĩno tũngĩagera hau twĩkũgeithagia tũngĩgũtua mũrata wa hinahi tũngĩhota surprise waru kwanja tũkwĩra tahigũra tũya anja no rĩu tũmenya harĩa ũrĩ yes niĩ kwanza rĩu nĩ menjete niĩ ndiendete gũthiĩ na ndege mathaa maingĩ ũndũ ũcio nĩ ũndangaga mũno tũona ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩa gũthiĩ Malindi rĩ kũmenyera brother kumenyera brother kengwire no ndareke ngwire ũtikĩtuĩka ta gũthiĩra bara-inĩ nĩ na rĩa mbere ũrangĩte ndio mĩtambo-inĩ haha nĩ he mũthenya weciragia atĩ ndege nĩ ta mbathi ũgĩthiĩ Gĩtare
ati ngiage uri ukwenda ugakinya ukerwo atiri we are sorry wi mucerere coka mucie ugoka muthenya ungi Athie mathiko. ati haro no imagine man ndakinya guku manga imagine ati ndingigira ndagana ndona ni weria ndikagerwo baba ukajoria horo muratha no kai no muhoku. Good. So tukurekeria hau. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩtĩkia na gũtwenda. Tũtiarĩ a kwendeka. Twaumĩte tũmatũra tũcongi mũno kũndũ twahunyũkĩire. Tũtiũĩ he mũndũ ũgoka twĩhoke ona atatũĩ na atatuonete o gũtuona tu. Andũ aingĩ arĩa magũraga mburoti ciothe nyendagia kana ciothe twendagia andũ aingĩ matinyonete. Matire manyona no kũnjigua manjiguaga na makanyona mtandao-inĩ no nĩ magũraga na makanjĩhoka. Na aingĩ ao nĩ kwanja mandũmagĩra mbeca ngathitwo mũrathime mũno tondũ angĩ anyu mũnjĩhokaga mũkandũmĩra nginya mbeca cianyu ta ciratũmwo ndĩrĩ o haha na ndiũĩ mũnjĩhokeire kĩ actually. I mean o ũguo tũhũtu na tondũ ndũmagĩrwo niĩ ona nĩwamenya andũ aingĩ ona matikũĩ so maragũtũmĩra matiũĩ kana no ũrĩe. So Ngai amũrathime mũno makĩria. Atĩrĩrĩ rĩngĩ korwo taumĩte kwahanaga nona ndarikana he kabica tũkuonete ũmũthĩ handũ. Wewe wĩ ha? Nĩwe ũcio? Ũyũ nĩ niĩ ũcio na no niĩ ũyũ. Nĩ kwĩ ndarĩ mũraihu by the way. Andũ no kwĩ ndarĩ mũraihu. Ngĩrathiĩ. TBT. Kai Jehova ũyĩ. Rĩu haha nĩ andũ nĩmeciragia atĩ. Atĩ ma nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha ma. Maka. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Thank you. Rĩu anyway. Haithiru. So mũkĩgĩa na mahinda mega. He trip ya flight niĩ ndikuĩrwo na ndege ona niĩ ndĩkuĩrwo na ndege ona. Margaret wa Mbũgũ twarugũria Malindi. Haiya. Thaa ici. Ndaramenya twarugũria Malindi DIA-PWANI twarugũria. Ngiri 150. Ina mũndũ anyandĩkĩra hi director you mean I already have that one plot ya nini ya DIA-PWANI. Si uko na ya Barrow Ridge. Tayari uko na DIA-PWANI. Yes. Sita irathimo cia. Mũndũ wothe ũgũrĩte Barrow Ridge ira direct express direct ticket. Ici ti ta iria cia ciama atĩ ũragũra. Direct ticket. Koja ciana dead. Tũrakũhe care DIA-PWANI free of charge. Nĩ ũndũ wa kũgũra Barrow Ridge. Yes. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Mburoti citigarĩte cia Barrow Ridge rĩ mũndũ angĩenda kũgũra na heo kĩa DIA-PWANI nĩ possible. Nĩ tũkũmahe. Wagũra tũkiugire wagũra kĩwanja kĩa marira kĩa Barrow Ridge. We ũrakurufy automatically kũheo mburoti kũ DIA-PWANI. Wow. Yes. Na ndauga atĩ nĩtũrĩkĩrie hau ĩ tondũ tũgũthiĩ na mbere ũheane nginya mũtoko ũyũ. Recho nyingĩ gũra Barrow Ridge tũkũhe DIA-PWANI. Yes. Okay. Hana kũheana nginya mũtoko ũyũ rĩrĩ. Rĩu nĩguo ndona atĩ tũigĩra hau ũguo ĩ. Nginya matiratuona rĩu. Atĩ? Mũndũ tũtarakĩoneka rĩu nginya. Ũtaroneka niĩ ũrakĩona niĩ yakwa nĩ ĩroneka. Ndĩrahũthĩra thimũ ĩrĩkũ? There is a difference between a phone and a gadget. Yes, that way. Yes, igira hau. Ona nĩ wona ũtheri nĩ wongerereka. Bas. Eri. So thank you so much. Mbarikiwe sana nĩtũmwendete mũno. Mũndũ kwenda Barrow Ridge, okay inbox. Mũndũ kwenda DIA-PWANI, okay inbox. No ũngĩgũra Barrow Ridge automatically no wagĩa na DIA-PWANI. Kabisa. Au handũ nĩ hega we. 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Lecho nyi kimeibi wa I already said Malindi. Malindi. Yes. Thank you so much. Thank you. Bye bye. Nacokia ngatho mũgĩe na kahinda kega. Ndikumwĩra mũgĩe na mũthenya mwega na hwainĩ mwega tondũ rũtiganĩte no mũndũ o mũndũ agĩe na kahinda kega na Ngai wa muoyo mũrathime na arotũma mĩhuko yanyu ndĩkanage. Na mũhe indo mũhote kũgũra. Na mũhe indo biũ. Mũhe indo biũ. Mũkona cia kũgũra. Tuona twaima Malindi tũtirahũmũka. Mũkona indo cia kũgũra mĩgũnda cia gwĩkenagia nacio. Yes. Thank you. Thank you so much. God bless you. Asanteni sana. He mũndũ uga atĩrĩ atĩ barũthi tũramuona magego.